Ngai wĩihũirwo nĩ tha. Ciana cia Isiraeli iria-inĩ itune rĩrĩa ciumĩtwo thutha nĩ mbũtũ ya Firaũni, watemire njĩra iria-inĩ thĩinĩ, makĩona ũhotani na madisappointire. We nĩwe Ngai ũtadisappointaga, Ngai mũtũnyamarũri, Ngai wĩihũirwo nĩ tha. We nĩwe Ngai ũtadisappointaga, Ngai mũtũnyamarũri, Ngai wĩihũirwo nĩ tha. We nĩwe Ngai ũtadisappointaga, we nĩwe Ngai ũtadisappointaga, ndagũtua Ngai ũtadisappointaga. Rĩra rĩrĩa hihagia we ũhete tũhũ, ngomaga na ngũkĩra nĩ ũndũ wa hinya waku, thiaga na ngacoka nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩkĩo ndĩranĩrĩra we Ngai ũtadisappointaga. We nĩwe Ngai ũtadisappointaga, Ngai mũtũnyamarũri, Ngai wĩihũirwo nĩ tha. We nĩwe Ngai ũtadisappointaga, Ngai mũtũnyamarũri, Ngai wĩihũirwo nĩ tha. Asante sana, rwĩmbo rwega mũno rwa Thomas Mũinami, te we wĩ Ngai ũtadisappointaga, na nĩ moyo nĩ Ngai ũtadisappointaga, gĩtũmi akoretwo na ithuĩ wiki ĩno yothe oro kuma wa mwambĩrĩrio nginya ũmũthĩ mũthenya wa gatano, atũmenyereire na agatũgitĩra, No Ngai na nĩ ma nĩ Ngai ũtadisappointaga. Ũcio Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ haha ũtukũ ũyũ mwega, tũmũgoce, tũmũinĩre na nyĩmbo, tũmũthathaiye. Ngai mũtũnyamarũri, Ngai wĩihũirwo nĩ tha. Tondũ nĩ ma hatarĩ ũndũ ta nganja na tũdisappointĩte. Ngai mũtũnyamarũri, Ngai wĩihũirwo nĩ tha. Thengio Ngai ũcio watũkinyithia Friday ĩno ya tarĩki 5 mweri wena mwaka wa 2024, tũgakĩmũcokeria ngatho na tamaka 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 ti kwagĩrĩra twagĩrĩire nĩ tha tu. Nĩ tha cia Mwathani. O tha tu. Haiya, kũringĩrwo thokeyona wĩ kuo, na ti atĩ wĩ qualified, aca. No tha. No tha cia Mwathani, akauga ũtũre. Oh yes. Ngai arogocwo. Mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, karibu sana kũrĩ guothe ũratũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Mr P kana Faũrũ producer. Na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wanja kana Mũthoni mũrathime, na hau hakũrathimwo mũno tondũ gũkorwo tũhetwo mũthenya wa ũmũthĩ, Polo, toguo wauga, nĩ tha. Na tũgagĩcokeria Ngai witũ ngatho mũno na tũkanyiha, tondũ nĩ andũ aingĩ ona arĩa marĩ oho rĩngĩ mena mathĩna matiganĩte, no ithuĩ tũrĩ haha nĩ twahota nginya gũkinya gũkũ nĩguo tũmũgoce na tũmwambararie. Amen. Na no wega ndirikanie mũthikĩrĩria atĩ twĩ live kũrĩa mwena wa Kameme FM Official thĩinĩ wa Facebook. Koguo ũngĩenda ũkorwo ũkĩigua na ũkona ũkaigua kĩgocogoco, ũkona ũrĩa tũrarũga nĩguo ũkagĩa rhythm. Ũingĩre harĩa mwena wa Kameme FM Official thĩinĩ wa Facebook. Angĩkorwo ndũlaikĩte page itũ, like. Angĩkorwo ndũtũbolete, tũbolo. Rĩu twerekeire 900, twerekeire mirioni. Koguo tũkorwo tũkĩnyitana nĩguo thĩinĩ wa ũtungata ũyũ tũrathimwo hamwe. Na kũrĩa gwa nĩ Twitter. Ĩĩ, twĩ mwena wa X, nĩ acenjirie rĩtwa, rĩtagwo X. Na Bishop. Twĩ mwena wa X na No nĩ njũĩ Instagram. Ĩ, na Instagram, na ona wathiĩ kũrĩa gwa Paul the producer thĩinĩ wa Facebook nĩ gũkora mbica yake hau, like. Ĩyo nĩ page yakwa, Bishop. Like hau. Ndĩna page. Kuna page. Yandĩkĩtwo atĩa? Paul the producer. Wakinya hau ũlike na ũlike ona page yake na mbica ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na mbĩthĩ nginya Bishop ekũrĩa mwena wa Facebook. Pronchorus. Aca, aitwo Bishop Pipi Ngure. Bishop Pipi Ngure. Yes. Oh, Pronchorus. Rĩu rĩu Ĩyo nĩ account. Kũndũ kũndũ kũngĩ. Rĩu kũu nĩkuo kũrarĩ. Menyete maũndũ maingĩ mũno. Thank you, thank you, thank you. Na ngakena mũno nĩ kũmuona, na ngakena nĩ kuona timu ya Mwathani agocwo. Mko salama kuma kwĩregana. Amwe twĩrĩgaine Friday, na ngagĩcokeria Ngai witũ ngatho kũmuona mwĩna ũgima wa mwĩrĩ, mwĩ sawa, mũrĩ agitĩre. Bishop, aya moka na mbura, mũthikĩrĩrie, korwo ndũramenya mbura ĩrĩa yurĩte Nairobi. Hĩ, na moka kinya gũkũ. Moka na mbura. Ngai amarathime. Ngai amarathime. Hĩ, nĩ kwĩrutĩra kũnene. Na kwĩrutĩra kũu kwĩna kĩrathimo, tondũ Ngai nĩagayagĩra mũndũ ũrĩa weheana e sacrifice nĩ ũndũ wa wĩra wake. Nĩguo. Koguo tũrenda gwĩtĩkia Mwathani atĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ wa kĩrathimo, na mũthikĩrĩria ũrĩa wĩ kũndũ kũraihu amenye mbura nĩ yaura mũno Nairobi, na yuraga na ĩkaura na jamu. Tondũ ke ngwĩre. Kana nĩ ngari ciongererekaga hĩndĩ ĩyo. Ngwĩciria nĩ rĩrĩ, nĩ borithi iria ikontrolaga traffic rĩ. Arabu thaa yaku nĩ ĩranjina. Tiga na ũhoro ũcio. Nguga atĩrĩrĩ. Nguga atĩrĩrĩ, borithi iria ikontrolaga traffic rĩ. Ndaremwo nĩ gũkirĩrĩria. Aya, mũthoni wika twĩ live. Ĩĩ, ũtige gũcigana Bishop na tha. Ĩĩ, na no kwĩrorera na ũgashare. Ndũnamera mashare. Ũgashare na andũ erĩ kana atatũ. Angĩkorwo ndũrĩ mũndũ ũgũtugĩte na kĩndũ ũmũthĩ rĩ, ũtũme link ĩyo wona thikĩrĩria kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kũina, arathimwo akorwo agĩcokerio nake Ngai ngatho. Amen. Asante Bishop. Tũhoirie twambĩrĩrie kesha. Thank you mũno Paulo. Na twenda gwĩtĩkia Mwathani atĩ mũthikĩrĩria wa Kameme rĩu nĩ ambĩrĩria kuga atĩ nĩ egũthengathengia metha na sturu ciothe nĩgetha tũgoce Mwathani ũtukũ wa ũmũthĩ. Kuo nĩ ngwenda tũhoe twĩtĩkie Mwathani atĩ nĩ egũtũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, tondũ we nĩwe Ngai witũ twendete mũno, ũgatũgitĩra, ũgatwehereria mogwati marĩa makoretwo makĩrĩ kuo maingĩ mũno, na Ngai witũ ũgatũthara na ũgatwĩtĩka mahoya-inĩ maitũ, na ũgatũgitĩra hamwe na ciana citũ, ũgacirathima makĩria mahinda maya cihingĩte cukuru. Mwathani wa matu-inĩ, nĩ tũrauga nĩ wega nĩ ũndũ wa gũcimenyerera ũtukũ na mũthenya, na ũgacirangĩra Ngai witũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũrĩa tũthiĩte mawĩra-inĩ, tũgathiĩ ng'endo nyingĩ. Ngai witũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku harĩ ithuĩ, tuoka gũkwĩra nĩ wega ona kũgoca rĩtwa rĩaku. Nĩ ma mbara nĩ nene, ona ningĩ rĩngĩ ĩgatũritũhĩra mũno, rĩngĩ tũkorwo nĩ hinya, no ũmũthĩ tuoka gũkwĩra nĩ wega, tondũ we nĩwe Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Atĩrĩrĩ Mwathani, nĩ ũratũtara ũgatwĩra kwĩna kĩeha ona kwĩna gĩkeno, tũkũgocage tondũ we ndũcenjagia na we ndũhana mũndũ, ndũcenjagia na mahinda, no nĩwe ũcenjagia mahinda. Rĩu Mwathani, twakũnengera ũtukũ wa ũmũthĩ mũcemanio ũyũ twĩ hamwe na mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ, hamwe na ngwatanĩro ĩno yothe ya kĩgoco gĩkĩ. Mwathani, ndahoya ũtũrathime hamwe na Paũlũ na Mũthoni na arĩa angĩ othe Mwathani maratũma ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩrĩre mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ. Mwathani, gĩtũrathimanĩrie hamwe ithuothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Arĩa me thabarĩ-inĩ, arĩa marĩ mĩciĩ, arĩa marĩ mawĩra-inĩ, Ngai witũ ndahoya ũtũrathime hamwe ithuothe, ona arĩa me keca-inĩ makanitha-inĩ matiganĩte, nĩ mekĩrĩte Kameme kayũ ka mũingĩ nĩgetha maigue nyĩmbo na nĩgetha maigue kiugo. Ngai witũ ndagũthaitha ũtũrathime hamwe nao. Ndakĩhoya Roho waku mũtheru atũrane na ithuĩ kuma rĩu kinya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o tũthiĩ tũhagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokie tũkae ũũru-inĩ, ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, nĩtwagũthathaiya Mwathani. Hallelujah. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai, mũnene ma, oh, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai, Woiyũire ũhoti twakwĩhoka tondũ wĩ Ngai ndũremagwo Ngai woiyũire ũhoti twakwĩhoka tondũ wĩ Ngai wewe Ngai Wewe Ngai twoiga mũnene ma Mũnene ma Hallelujah. Hey. Gũtirĩ Gũtirĩ. ũngĩ tawe. Oh, wewe Ngai. Wewe Ngai We mũnene ma. Mũnene ma Oh. Gũtirĩ Twoiga gũtirĩ. ũngĩ tawe. Twoiga wewe Ngai. Wewe Ngai We mũnene ma. Mũnene ma Nĩguo Ngai. Hey. Na gũtirĩ Gũtirĩ. Ngai ũngĩ tawe. Twaiga wewe Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe mwathani tũkĩte tu gũgũthathaiya na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire wewe Ngai mũnene ũiyũrĩtwo nĩ riri ũiyũrĩtwo nĩ ũgoci wothe gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mwathani wewe Ngai nĩ twagũthathaiya nĩ twagũtĩĩa mũno we wambararĩtio igũrũ rĩa mothe nĩ twagũtĩĩa. We worship you, our Father. We worship you, Jesus. When we ũhotaga mothe wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga arĩa me hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenia wambararie we nĩwe ũhotaga mothe wĩikarĩire Wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga Ũhatũraga hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyihia nĩkĩo ndenyihia Oh, we nĩwe ũhotaga mothe wĩikarĩire Wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga Ũhatũraga hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyihia wambararie we nĩwe nĩwe ũhotaga mothe ũhotaga mothe wĩikarĩire Wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga Ũhatũraga hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyihia wambararie we nĩwe ũhotaga mothe wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene ũhatũraga arĩa othe me hatĩka-inĩ Ngai nĩkĩo ndenyihia ngwambararie we nĩwe ũhotaga mothe wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ Wĩikarĩire Oh, gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga Ũhatũraga hatĩka-inĩ yothe Wĩikarĩire wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga arĩa me hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyihia ngwambararie. Hii April watoto wanastahili vicheko na burudani tosha. Suluhu ni kulipia subscription yako upate upgrade ya bouquet ya juu ya Star Times. Kuna show kibao kwenye channel kabambe na zenye adventure tele. Ungana na Tini na Tiny wakikufunza mengi kwenye Baby TV. Ungana na marafiki wa Roblox Rumble Gang na Inspector Gadget kwenye Cartoon Channel. Okoa dunia na Ben 10 kwenye Boeing TV ama ujifunze maajabu ya ulimwengu kwenye Da Vinci Channel. Lipia bouquet yako upate upgrade ya bouquet ya juu kwa mwezi mmoja. Download Star Times on app kwa burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme Weekender. Jumamothi ĩno tarĩki 6 barabara ciothe cierekeire SNL Lounge Gĩthũrai 44 kũrĩa kwĩna ndumo nene ya 90K Kamso ĩretwo 90K to the world. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Samido wa Ithaka wa Jeni, Jose Gatutura, Tony Young, Joyce wa Mama, Prince Ida, Ediga Thenge na inya ingĩ ingĩ. Kũingĩra regular nĩ 500 na VIP nĩ 1000. 90K Kamso nĩ umagarĩtio nĩ Famfort Real Estate, Danson Forklifts, Imperial Dental Clinic, Dama Mobiles, Modern Furnitures, Empire Motors, Mawega Land Investment Limited, Mwangaza Insurance, Drop Shop Supermarket. Guest of Honor agakorwo e Deputy Governor wa Nairobi na Senator Methu wa Nyandarua. Usikose. Kameme Weekender. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haleluya! Mitambo ya Kameme kayo kamoige. Thutha wa nduma yothe gĩkũgĩa ũtheri, kĩrĩro nĩgĩo ũtukũ, rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno. Gĩthiĩra arĩa othe athingu. Marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Haleluya! Gĩthimĩro thierirwe rie Danieli ĩkĩigua guoya tondũ nĩ mũthingu. Maitho-inĩ ma Jehova. Gĩthiĩra arĩa othe athingu. Marigĩrĩrio Kĩgeragio na mwaki. Ĩtĩra yarĩa othe athingu. Marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Ai. Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ngatho cia mwanya gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na gakũmenyithia twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook Kameme FM official fan page. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo Mũciri ekũu, Kate Karũgũ, asante Karanja Jose, hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Bonfas Gachiego, Desrecha, asante sana. Aya nĩ amwe a arĩa maratũrorera kũrĩa live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page. Kameme Weekender. Sunday ĩno yũkĩte tarĩki 7 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ, Bishop Michael Wanderi nĩ arakũnyita ũgeni kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town. Nĩ mũthenya wa kũhoera mawĩra ma moko maitũ, we ũrĩ biacara-inĩ, kũrera mahiũ, ũrĩmi mĩgũnda-inĩ kana kwandĩkwo, nawe wĩtĩkĩtie kuona wĩra, nĩ ũgoka wĩtĩkĩtie tũthaithe Ngai hamwe nĩgetha tuohorithie tũtuĩke a gũteithĩka mĩtũrĩre-inĩ na Ngai atũrathimĩre wĩra wa moko maitũ ũgĩe na umithio na gũthiĩ na mbere. Gũcokerithia Maathani 8 mũhari wa 18. No rĩrĩ, ririkanagai Jehova Ngai wanyu nĩgũkorwo nĩwe ũmũheaga ũhoti wa kwĩgĩra na ũtonga. Nĩ Sunday ĩno yũkĩte kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Weekender. Kuna stori 5 zinazaliwa kila dakika. Leo tutaangazia moja tu, stori ya mtoto Jaden, stori ambayo ilianza dakika chache tu zilizopita. Tunaweza kuona uwezekano maishani mwake, chakula chake cha kwanza, hatua zake za kwanza, kuogopa wadudu, kuhitimu, bibi anayemfaa, kupanda cheo kazini, kufaulu maishani, watoto, wajukuu na kupitia kila jambo mazuri na mabaya, kila kitu cha kutarajia. Kama tu hii story ya mtoto Jaden, tunaamini story yako ni special na tunakualika uiandike pamoja nasi. Your story matters. Absa. Absa Bank Kenya PLC iko chini ya udhibiti ya Benki Kuu ya Kenya. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, tena nĩ njare ya mũgate wa muoyo. No nĩwe mũgai warigwo nĩ ithuĩ, ũkũinũka ũthiĩ na nduone gĩthima. Ĩndĩ nĩaete mũgate Ngai ngũka maitho. Kũrĩ irio arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, na marĩa mũgate makĩmũmenya. Ĩ agarũrũki othe na arĩa matithagia. Gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ, ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ, nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Baba nĩaete mũgate Ngai ngũka maitho. Kũrĩ irio arutwo makiuma Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, na marĩa mũgate makĩmũmenya. Jesũ mũthamaki wa thĩ na wa igũrũ, nĩwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa, na ndĩ rũgendo-inĩ we nĩwe mũgate, na nĩakahe muoyo na kinya igũrũ. Nĩaete mũgate Ngai ngũka maitho. Kũrĩa irio arutwo makiuma Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, na marĩa mũgate makĩmũmenya. Akinyũkie thabibũ cia ithe. Hĩndĩ nĩaete mũgate Ngai gũka maitho. Kũrĩa arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, na marĩa mũgate makĩmũmenya. Ĩ agarũrũki othe na arĩa matithagia. Gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ, ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ, nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Hĩndĩ nĩaete mũgate Ngai gũka maitho. Kũrĩa arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, na marĩa mũgate makĩmũmenya. Ũkagia ũkahora. Njerekeire matu-inĩ, na nĩnjũĩ nĩngakinya, ngahurũke na Mwathani. Nĩ wega. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate, roho waku mũnyotokia, ndikahũta kana nyote. Hĩndĩ rĩrĩa ngũigua atĩ njinoga. Hinya mũingĩ nĩheagwo, ngomĩrĩria ngarathimwo, ngakinyũkia rũgendo-inĩ. Nĩ wega. Nĩ wega Ngai mũtongoria, ĩni nake Jesũ nĩ mũgate, roho waku mũnyotokia, ndikahũta kana nyote. Hĩndĩ kũrĩa gũtangĩgereka. Ngathiĩte na Jesũ Kristo, ndikahotwo nĩ ũtenderũ kana irĩma rũgendo-inĩ. Nĩ wega. Nĩ wega Ngai mũtongoria, Hĩndĩ nake Jesũ nĩ mũgate, roho waku mũnyotokia, ndikahũta kana nyote. Hĩndĩ nyamũ njũru na mĩrimũ. Itingĩhota kũnyota, cionaga kana mwaki, nĩkũhumbwo riri wa Ngai. Nĩ wega. Nĩ wega Ngai mũtongoria, Hĩndĩ nake Jesũ nĩ mũgate, roho waku mũnyotokia, ndikahũta kana nyote. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya. Mitambo ya kameme kayo ka mũingĩ. Ũtukũ wa kũgooca Ngai. Inua Yesu. Hallelujah. Inua Yesu. Inua. Hallelujah. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua. Inua Yesu, inua. Inua. Inua Yesu, inua. Inua. Wapi shangwe kwa Yesu? Mtambo wa kameme kayo ka mũingĩ. Kĩgoco gĩkamũkinyĩra wega andũ a kũrĩa Mombasa. 97.6. Akĩrĩ hega. Andũ a Eldoret. Tũgoce twĩ hamwe 101.9. Mĩtambo ya kameme kayo ka mũingĩ. Oh yes, mitambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo VG Cowgirl kuma kũrĩa mwena wa Naikuru, asante sana. Shiro wa Kubwa Seeds, ona nĩ ndakuona. Kanjĩra kĩu no kĩgoco rũbia wa Wanjirũ ndakuona asanti. Segeje C kuma kũrĩa Silver Mist Garage mwena wa Rwai, asante sana. Amwe na mũndũ ũgwĩtwo Waithaka Samuel kana Waithaka Chairman kuma kũrĩa mwena wa Ndũnyũ Njerũ, asante. Engineer Taj ona nĩ ndakuona. Kamithia Naivasha no kĩgoco, asante. Thuita wa Wangũi kuma kũrĩa Naivasha Karagita, asante sana. Hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Shiru wa Uhuru Market, thank you so so much. Ĩnduma mũno na riũa rĩakane Okinya ende mĩtaro nĩndigĩra ona ningĩ ndingĩmaka ĩndĩ mũgitĩre ndirĩ ũgwati ingĩona naniĩ nĩngwĩyaũra niĩ nĩngwĩyaũra nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Ĩndĩ maruo ndanona niĩ ndikaririkana kwa baba nĩngaurũka nĩngaiganĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki nĩngaurũke niĩ ndiganĩrwo nĩ mathĩna naniĩ nĩngwĩyaũra niĩ nĩngwĩyaũra nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Mwathani athecwo na itimũ mbaru-inĩ ciake oningĩona thakame thakame ĩyo ĩitirwo mbaru-inĩ ciake ĩgũtherera mehia mothe magathira naniĩ nĩngwĩyaũra niĩ nĩngwĩyaũra nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Ĩkĩonei nĩ wendo tarĩ atĩa Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai ĩmĩ wa magegania Mwathani uthiĩ rĩngĩ uthiĩ rĩake Ngai wakwa ĩndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ĩ araika makaramĩra-inĩ Na tũrumbeta na macoro nĩguo mathaganie mũhiki gatũrũmio rĩ mbere yao hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ndungata cia Ngai cia tene ciakuire icũrĩ ĩndĩ ndungata cia Ngai cia tene Maitiaingĩire ciĩranĩro ciakuire o icũthĩrĩirie hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ĩ mũndũ akarĩhwo wĩra wake Ũrĩa wothe atũire arutaga angĩ magakena ta njata tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Asante sana na ngakũmenyithia twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook. Aha, ngona mũndũ ũgwĩtwo Rehab Kinyanjui, asante. Maingĩ Steve, mũndũ ũgwĩtwo Tabi wa Mwash, asante sana, hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Regina wa Mũgũnda. Aya nĩ arĩa maratwĩrorera kũrĩa live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page kũrĩ mwena wa Facebook. Ndung'u wa Nyambura Flapa, asante sana. Waithaka chairman kuma kule mwena wa Donyo Njeru, nasema tuko Kameme, asante. MC wa Mutingo tuned sana kuma kule mwena wa Gongu, asante sana. Hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Bishop John Maina, asante, asante, asante sana. Kameme Classifieds. Kentank nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730 832 000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ, wĩgiritanie na Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020 312 110 kana 0707 6709 77. Mũrĩmi, nĩ ũkwenda kũmenya njĩra njega na njerũ cia gũtigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ yakũhe iria rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ, ng'ombe yakorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, yagĩa na ngothi njega na mũkamo wa thera? Nyitanĩra na Man Simon na Kata o mũthenya tũkĩhũmũka magũtarĩria ndeto njega kuma gwa Vital Animal Health. Kayũ ka Mũingĩ 101.1. Kayũ ka Mũingĩ 101.1 noko gatigagia. Kameme FM. Kayũ ka Mũingĩ. Kameme FM. Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, welcome back. Na ngatho cia mwanya kũrĩ ũrĩa ũratwandĩkĩrwo na kũrĩa gwa 20014. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Devi wa Timboroa, ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ sana, asante sana. Ona inyuĩ mwĩ kũrĩa live, mũndũ ũgwĩtwo Ani Mwarĩ wa Kariũki, nĩ ndakuona, asante sana, God bless you. Tũrĩtio tũthiaga, tũrĩtio ithuĩ twambĩtie. Nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Maya nĩ Marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume, mairathimo mbura-rĩ hakuhĩ. Maya nĩ Marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume, mairathimo mbura-rĩ hakuhĩ. Hĩndĩ ya tũrĩtio tũthiaga, Tũrĩtio ithuĩ twambĩtie, nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Maya nĩ Marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume, mairathimo mbura-rĩ hakuhĩ. Maya nĩ Marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume, mairathimo mbura-rĩ hakuhĩ. Hau ũrũgamĩte ũmũthĩ ti ũgakorwo rũciũ. Ngai nĩ aragũtwara handũ. Hĩndĩ ya ũrĩthi ũgakorwo rũciũ, nĩũgũthengio riri ũcio twarwo thĩ. Nĩgũthiĩ tũrathiĩ tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Maya nĩ Marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume, mairathimo mbura-rĩ Gĩthiĩ maya nĩ Marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume, mairathimo mbura-rĩ Ĩ harĩa ithuĩ tumĩte Ĩĩ nĩ mahoya. Ĩ ona harĩa ithuĩ tũrĩ Ĩĩ nĩ mahoya. Ona harĩa tũrathiĩ Ĩĩ nĩ mahoya. Kũrĩa Ngai tũtũire nĩ mahoya. Ĩ harĩa ithuĩ tumĩte Ĩĩ nĩ mahoya. Ona harĩa ithuĩ tũrĩ Ĩĩ nĩ mahoya. Ona harĩa tũrathiĩ Ĩĩ nĩ mahoya. Kũrĩa Ngai tũtũire nĩ mahoya. Nĩ waigua Paul producer nĩ mahoya nĩmo nĩ mahoya Ĩ Daudi nĩerire Gehazi thũ Gũcikia arĩa me mwena witũ nĩ aingĩ. Ithuĩ tũtongoragia nĩ ithuĩ kũrĩa Ngai tũtũire nĩ mahoya. Harĩa ithuĩ tumĩte Oi nĩ mahoya. Ona harĩa ithuĩ tũrĩ Ĩĩ nĩ mahoya. Ona harĩa tũrathiĩ Nĩ mahoya. Kũrĩa Ngai tũtũire Nĩ mahoya. Mũndũ akũria wakinyire atĩa hau ũkamwĩra nĩ mahoya tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya Ĩ Elisha nĩerire Gehazi thũ Gũcikia arĩa me mwena witũ nĩ aingĩ. Ithuĩ tũtongoragia nĩ ithuĩ kũrĩa Ngai tũtũire nĩ mahoya. Ĩ harĩa ithuĩ tumĩte Ĩĩ nĩ mahoya. Ona harĩa ithuĩ tũrĩ Nĩ mahoya. Ona harĩa tũrathiĩ Ĩĩ nĩ mahoya. Kũrĩa Ngai tũtũire nĩ mahoya. Ĩ Daudi na Jonathani thiĩi na mbere Kũrĩa igũrũ mũtiakamaconoke Gĩtũmi nĩguo ũrehaga gũtooria kũrĩa Ngai tũtũire nĩ mahoya. Harĩa ithuĩ tumĩte Ĩĩ nĩ mahoya. Ona harĩa ithuĩ tũrĩ Ĩĩ nĩ mahoya. Ona harĩa tũrathiĩ Oi nĩ mahoya. Kũrĩa Ngai tũtũire nĩ mahoya. Ĩni harĩa ithuĩ tumĩte Ĩĩ nĩ mahoya. Ona harĩa ithuĩ tũrĩ Ĩĩ nĩ mahoya. Ona harĩa tũrathiĩ Nĩ mahoya. Kũrĩa Ngai tũtũire nĩ mahoya. Ĩni harĩa ithuĩ tumĩte Ĩĩ nĩ mahoya. Ona harĩa ithuĩ tũrĩ Ĩĩ nĩ mahoya. Ona harĩa tũrathiĩ Ĩĩ nĩ mahoya. Kũrĩa Ngai tũtũire nĩ mahoya. Ĩni Musa oimire Misiri Agĩthiĩ Midiani, agereire werũ kĩrĩa mũtongoirie, akinya kwa Jethero mũthĩnjĩri Ngai, agĩtũre mũgeni mũciĩ kwa Jethero. Ĩni niĩ ndĩngirĩte Geni mweneri kwene, Midiani nĩ ũgeni niĩ nĩ gũka njũkĩte, mũrĩithi wa Isaaka nĩwe ndarongoria, ndũkamũndeithia ndĩ bũrũri ũgeni. Ngai witũ Ĩni niĩ ndĩngirĩte nĩ Mweneri kwene, Midiani nĩ ũgeni niĩ nĩ gũka njũkĩte, mũrĩithi wa Isaaka nĩwe ndarongoria, ndũkamũndeithia ndĩ bũrũri ũgeni. Ĩni niĩ ndĩngirĩte Nĩ mũgeneri kwene, Midiani nĩ ũgeni niĩ nĩ gũka njũkĩte, Ĩni mũrĩithi wa Isaaka nĩwe ndarongoria, ndũkamũndeithia ndĩ bũrũri ũgeni. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haya. Oh yes, mitambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ asante sana thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Mike Steve Rahab Kinyanjui nĩ ndakuona Captain John Karera aya nĩ arĩa maratwĩrorera kũrĩa thĩinĩ wa Facebook asante sana Mũndũ ũgwĩtwo Mary wa Mbui ona nĩ ndakuona kuma kũrĩa Kasuku asante sana. Ona inyuĩ mũratwarĩkĩra kũrĩa gwa 20014, asante sana. Gĩthua koine wa Kamacharia kuma kũrĩa mwena wa Mathia, rajira tuko pamoja sana, asante. Kabla nichukue simu yako, niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Filau. Sasa kwa harusi tulikula filau, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata Wahenga kama skiza tune yako, dial star 811 star 623 hash. Hallelujah. Ikairathima thuri, ikairathima thuri, ikairathima thuri, ikairathima thuri, ikairathima thuri, ikairathima thuri, inawambĩrĩria naya, inawambĩrĩria naya, inawambĩrĩria naya, inawambĩrĩria naya, ikairathima uzia, ikairathima uzia, ikairathima uzia, ikairathima uzia, inawambĩrĩria noyo, inawambĩrĩria noyo, ũcoke ũrathime aya, aya ũcoke ũrathime aya, ũcoke ũrathime aya. Hai, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Ikairathima nake, ikairathima nake, ikairathima nake, inawambĩrĩria naya, inawambĩrĩria naya, ũcoke ũrathime aya, ũcoke ũrathime aya, ũcoke ũrathime aya, tũine gĩcayuni, tũine gĩcayuni, tũine gĩcayuni. Ikairathima tumia, ikairathima tumia, inawatĩrĩra naya, naya nawatĩrĩra, ĩndĩ ũcoke ũrathime aya, ĩtũrũge gĩcayuni, ĩtũrũge gĩcayuni, ĩtũrathimire Paũlũ, Twende, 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 twende. Wapi shangwe na vigelegele kwetu? Haya. Haya, ndaimono ciũmbũke. Ciũmbũke, ciũmbũke. Ciũmbũke, ciũmbũke. Ĩni tondũ tũrĩ arathime. Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele? Ndaimono ciũmbũke. Ndaimono ciũmbũke. Ndaimono ciũmbũke. Ciũmbũke, ciũmbũke. Ciũmbũke, ciũmbũke. Ecithie cikiugaga mbu. Ecithie cikiugaga mbu. Ndaimono cia mĩrimũ. Ndaimono cia ruo. Ndaimono cia ngarari. Ndaimono cia ũiru. Ciũmbũke, ciũmbũke. Ciũmbũke, ciũmbũke. Ecithie cikiugaga mbu. Ecithie ikiugagĩrĩria. Ciũmbũke, ciũmbũke. Ciũmbũke, ciũmbũke. Ndaimono cia thĩna. Ndaimono cia thĩna. Nĩ ciũmbũke, ciũmbũke. Ciũmbũke, ciũmbũke. Ndaimono cia mĩthĩna. Ndaimono cia mathĩna. Ndaimono ciũmbũke. Ecithie cikiugaga mbu. Ecithie citweherere. Ciũmbũke, ciũmbũke. Ciũmbũke, ciũmbũke. Wapi shangwe na vigelegele kwetu? Na nĩ ma nĩ ciũmbũke ciũmbũke gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na gũkũ kũroima thandĩ na gakũmenyithia twĩ live kũrĩa mũtambo-inĩ wa Facebook Kameme FM official fan page. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Ngash Joel Eric Maina, ndakuona kuma kũrĩa mwena wa Juja hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Mustafa wa Ngarari ga nduka-inĩ. Asante sana hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo Mũciri. Chezea Yesu, chezea, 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 rukia Yesu, rukia, rukia Yesu, rukia, rukia Yesu, rukia, rukia Yesu, rukia. Thengio mũno Charles Wachira. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya we Ngai. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya we Ngai. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya we Ngai. Thũ ciakwa ikamomoka mwena yo ngiri nayo ngiri ikũmi. Thũ ciakwa ikamomoka mwena yo ngiri nayo ngiri ikũmi. Yetagwo Tembe Maina. Ĩndakinya mũico wendo kinyaga. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya we Ngai. Tondũ njamba ya ita nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya we Ngai. Ndamenwo nĩ andũ andũ menaga. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya we Ngai. Tondũ kĩara gĩaku kĩndindĩkagĩra. Thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ kirindo ũyũ kirikũmi. Ĩni guoko gwaku kũndindĩkagĩra. Thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ kirindo ũyũ kirikũmi. Haiyo. Njamba ya ita nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya we Ngai. Ĩni ndakinya mũico we ndũkinyaga. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya we Ngai. Niĩ ngũina rwĩmbo rwa gũtũũria mũthenya wa mũthĩ. Tondũ ti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩruta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ ĩkĩnĩrio. Ingĩakĩara wakĩo gĩtuĩka kĩmũrĩ. Jesũ nĩandũĩrĩire Mwathani. Nĩandũĩrĩire. Wĩiye mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Njugĩte nĩ mbere yaku na ndĩmũkumirie. Na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Rũga, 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 rũga. Haiyo. Ngai witũ. Ngai witũ. Ngai witũ. Niĩ ũcio nĩwe ngũtũrĩra tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga. Aigire nĩwe Oliva na ningĩ Omega, kĩambĩrĩria ona mũico gĩa gũtũra. Jesũ nĩandũĩrĩire Mwathani. Nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Njugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nĩandũĩrĩire. Nĩandũĩrĩire niĩ. Haiyo. Oi, kwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũyũ. Nĩandũĩrĩire Mwathani. Nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ĩ ũkai tũine. Ũkai tũine. Oi, ũkai tũine. Ũkai tũine. Oi, anake ũkai. Ũkai tũine. Oi, ũkai tũine. Ũkai tũine. Andũ a kũrĩa Meru, ũkai tũine ma. Watu wa Nanyuki, ũkai tũine. Ĩni ũkai tũine. Ũkai tũine. Oi, athuri mũtiũke. Ũkai tũine. Oi, na ciana ũkai. Ũkai tũine. Oi, ũkai tũine. Ũkai tũine. Oi, ũkai tũine. Ũkai tũine. Haiyo. Haiyo. Ũkai tũine. Ũkai tũine. Ngai witũ. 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 Ũgereria. Ũguo ndahonokire. Andũ a kũrĩa Kayole, ũkai tũine. Andũ a kũrĩa Gĩthũrai 45. Nĩona andũ a Kayole ya Naivasha. Thengio muno mundu ugwitwo Lea Mukurino uranjira no kugoca. Samuel Kigabo mwene Ngarariga, asante sana kuma kuria mwena wa Limuru. Cokera rĩngĩ. Haya. Nĩtuge mũrũgamia waku nĩakwerereka. Wacikimana nĩ ũtuĩte matheri, makinya makwa maigĩte haraya, ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Kĩiga kĩa werũ kĩimire maĩ. Aisiraeli makĩnyotokera, karotha Musa kahũthĩka, maũndũ mega no nginya mekĩke. Ĩni mũrũgamia waku nĩakwerereka. Wacikimana nĩ ũtuĩka matheri, makinya makwa maigĩte haraya, ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ, nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa, ngeretio ta thahabu nĩnĩmbĩire, kĩrathimo gĩakwa nĩ thogorete. Ĩni mũrũgamia waku nĩakwerereka. Wacikimana nĩ ũtuĩka ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya, ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ĩni mũgendi nĩ gũkũ thĩ, na mũthami nĩ gũkũ thĩ, naguo ũgwati nĩ mũingĩ ma na Jesũ Ũirororo-ĩ. Nĩ rũriku na mũgogo ũgatenera, ici nĩ thũ thutha wakwa, Ngai ndeithia ndikahotwo. Haya. Ĩcandiraka Memwakire kwaria ciugo na ciao, ndagakuo nakĩo gwethwo rũrĩa thingu. Ũirororo-ĩ. Nĩ rũriku na mũgogo ũgatenera, ici nĩ thũ thutha wakwa, Ngai ndeithia ndikahotwo. Nĩ rũriku na mũgogo ũgatenera, ici nĩ thũ thutha wakwa, Ngai ndeithia ndikahotwo. Nĩ gwa Kameme gũkũ. Gũkũ nĩ gwa Kameme. Twende. Atĩkĩ, atĩkĩ. Ikaikagia mĩguu yake. Kahuruja tũgacihurumeria Mbura ya mbembe onamba, warabe mwaki. Igoka cia Ngai wakwa ikoneka. Ĩcũnjaga mũthoro. Nĩguo ndikae kũrindwo nĩ thũ ciakwa. Nĩ wega magũrũ makwa. Twaihenya ngathegera ta thwariga na mũgoma. Tigĩra, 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 tigĩra we. Tigĩra. Tigĩra we. Ai. mũgoma. Oya kũgũrũ kũmwe igũrũ hanini ũguo ũrũge rũge ũguo ũguo rũga rũga we we wĩ mũciĩ oya kagũrũ igũrũ oya kũgũrũ igũrũ oya kũgũrũ igũrũ rũga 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 rũga. Ĩ andũ arĩa athĩni nĩ wemo Mahoreria nĩwe ũmakagĩria tawa wa Ĩ Mũrungu njĩre kinyanĩru nĩngoyanagiri anagia Jesũ nawe njohaga motoro Nĩ wa ũhoti nĩguo ndikae-kũninwo nĩ thũ ciakwa Ĩoyaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era tũthwariga na mũgoma. Ĩni nĩ atĩa ndĩraigua nĩ atĩa ndĩrona Jesũ mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka. Rehei mabata manyu mothe Ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ. Ĩni nĩ atĩa ndĩraigua nĩ atĩa ndĩrona Jesũ mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka. Rehei mabata manyu mothe ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ. Ũmũthĩ ũmũthĩ we ũmũthĩ. Na ngumenyithie twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook Kameme FM official fan page. Rehei mathĩna manyu mothe Ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ. Rehei maithori manyu mothe Ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ. Rehei mathĩna manyu mothe Ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ. Rehei mĩrigo ĩyo mĩritũ Ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ. Rehei kĩrĩa kĩramũthĩnia Ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ. Nĩ atĩa ndĩraigua nĩ atĩa ndĩrona Jesũ mũrũ wa Daudi uga kĩrĩa ũrenda we. Ĩni nĩ atĩa ndĩraigua nĩ atĩa ndĩrona Jesũ mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka. Rehei mabata manyu mothe ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ. Wĩiga nĩ atĩa ndĩraigua niĩ Nĩ atĩa ndĩrona Jesũ mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka. Rehei mabata manyu mothe ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ. Nginya arĩa me mathibitarĩ arĩa marathikĩrĩria Kameme kayũ ka mũingĩ ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ. Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Asante sana na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria o kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria Kenya na kũraya na Kenya ona inyuĩ mũratwĩrorera kũrĩa live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Isaac Duro, mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u wa Nyambo ya Frapa, asante. Kimwa Kafia Meti, onawe nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Stefano wa Elbagon anjĩra moto sana, asante. Maige Steve, asante sana. Pasi Jerry wa Werũ, nawe nĩ ndakuona. Ani mwarĩ wa Kariũki, asante sana. Mili Mili, asante. Mũndũ ũgwĩtwo John Kagonyi, asante sana. Hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Rehab Kinyanjui, nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Kajonito Mbarikiwa Kenya, asante. Kelvin Blessed, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Kevin Karweji, onawe nĩ ndakuona. Wachira Kazora, asante. Wawerũ John, onawe nĩ ndakuona kuma kũrĩa JM Furnitures Kinaba, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Daniel Njoroge, asante. Aya nĩ arĩa maratwĩrorera kũrĩa live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page. Mũndũ ũgwĩtwo George Kamau, onawe nĩ ndakuona. Wakara wa Kigumo Gashosho, asante sana, nasema kwa ndani. Mũndũ ũgwĩtwo Emnes Kamade, asante sana. Pretty Esther kuma kũrĩa mwena wa Banana, asante. Wajiro Ani hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Kalasbon, nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Pauline Kailin, asante. John Kimani, ona wĩ mĩtambo-inĩ mũno. Aya nĩ arĩa maratũrora kũrĩa live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page. Mũndũ ũgwĩtwo Michael Peter ndakuona, Joyce Mogai hamwe na mũndũ ũgwĩtwo John Jones, asante. Tony Karero kuma kũrĩa Kahawa Wendani, asante sana. Eric Maina ona nĩ ndakuona kuma kũrĩa Juja. Mũndũ gwĩtwo Joseph Gĩtahi wa Pipeline, asante sana, ũkanjĩra Pipeline twĩ hamwe mũno. Jamu Mwash, asante sana. Rwĩmbo rũtirĩ cama, ĩ rwĩmbo ti rwega. Aya, agacokia ngatho nĩ arĩa marathiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Andũ a kũrĩa Naikuru 99.3, Mungu awabariki sana. Andũ a kũrĩa Nyĩrĩ 92.3, watu wa Nanyuki 92.3. Yeah. Andũ a Nyĩrĩ, andũ a Nanyuki 92.3. Andũ a Eldoret 101.9. Andũ a kũrĩa Naivasha Kayole, andũ a kũrĩa Naivasha Kĩhonzo, yona kũrĩa kwa Yuthi tũkĩgoca Ngai mĩtambo ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Aya, tune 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 tune, 1 2 3 4. We mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Bishop kũrũrĩte gũkũ kũroima thandĩ ndirĩgĩte gũthithina ũguo. Mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera kũrĩa Facebook rĩ, nĩaramenya, nĩarona ũrĩa kũhana. Hĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni na twahũma tatambũra andũ maigana ũna arĩa maratwĩrorera kũu. Ũyũ nĩ Mũthoni ũraita thigino ũũ. Mũndũ wĩ mũciĩ rĩ, na Mũthoni nake kũrũga kũhingũrwo kũhingũrwo. Mũndũ wĩ mũciĩ no nginya akorwo rĩu thaa ici ũguo ena tauro na ti gĩtambaya, tauro. Ĩno nĩ gataurũ. Yes. Ũguo ũkamĩhiha. Na tũgacokeria Ngai ngatho na nĩ gũtũhe ũhoti ũcio wa kũmũgoca na kũmwambararia. Ona makĩria nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ gũtũthikĩrĩria Oh, yes. na gũikara kameme-inĩ o kuma rũcinĩ tũkĩarahũka, tũgĩcanjamũka, tũkĩgangara, tũkĩhũmũka, na thaa ici arĩ ona ithuĩ na ndarĩ aracenjia mĩtambo. Imagine. Yes. Na rĩngĩ ũngĩone hau ũguo gatanda-inĩ akaiga redio yake hau ũguo agathikĩrĩria. No ĩno ndũngĩthikĩrĩria rũu rĩ. Anga ndũngĩthikĩrĩria wĩ toro. Rũu ndũngĩthikĩrĩria wĩ toro. Ĩĩ, tondũ no nginya ũkorwo mũthikĩrĩria, no nginya ũkorwo rĩu thaa ici ũthongetie metha ũkamĩigĩra igũrũ wa gĩtĩ, ũkona space ĩyo ndĩraigana ũkauma nja. No ndũkamĩte. Ĩĩ, tondũ nĩ ũrĩmĩbatara. Gĩni. Na gũkũ mwena wa Facebook nĩ ndona mũndũ gwĩtwo mwarĩ wa mũthamaki akoiga Bahrain ndani kabisa. Ndona mũndũ gwĩtwo John Kamau, mũndũ gwĩtwo Viji Maish, NS Kamande akoiga o maji kwa bili yake. Ndona mũndũ gwĩtwo Charles Wachira akoiga ni Ũcio iga kũgũra maĩ. Yoiga maji kwa bili yake. Ĩĩ. No rũu ndanaiga nĩ maĩ ma kũnyua Bishop. Magwĩtha makwĩhura thithino. Ah, makwĩhura thithino nja nĩ kũraura. Magwĩthamba moko. Ndona mũndũ gwĩtwo nona Bishop nĩ aina. Bishop rĩ, ũmũthĩ ikinya rĩ. Haiya, haiya. Ningĩ tũka mwena ũyũ wa kĩgongona. Kwanja hau twĩrwo tuoe kagũrũ kamwe igũrũ rĩ. Ĩĩ, eka ũguo rĩu. Nginya twehehera. Ndũkĩririkania. Na nĩ ndona mũndũ gwĩtwo MC Gĩthombothi auga atĩ ahingũrĩrwo. Ndona mũndũ gwĩtwo Charles Wachira kũiga nĩ akenio mũno nĩ mũndũ ũcio wa ngita. Kevin Karwenji akoiga amen. Samuel Njoroge akoiga from Olkalau. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo SK Ng'ang'a wa Wanjikũ akoiga Limuru, na by the way ndaumaga mĩtambo-inĩ. Na ndona mũndũ ũgwĩtwo Dman Kiari akoiga twende sana. Ndona First Man wa Nduthi akoiga Wangigĩ twĩ hamwe mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Maingĩ Steve akoiga ageithĩrio Tabi Maina. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Pretty Esther. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Honorable Mwangi Louis akoiga leo keyboard is keyboarding. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Beth Mwangi akoiga kwagĩrĩire, na mũndũ ũgwĩtwo Alice Wambui na Joseph Gachema na Martin Wachira, na wa mũico nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pinches M Gĩtonga na Paul. Aya othe nĩ arĩa me kũrĩa mwena wa Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook Kabisa. live. Dama jenda ma asante Magika, Magika nimo nĩ ndakuona kuma kũrĩa Makongeni Thika, Wambui wa Kahugu-inĩ, asante. Steve Macharia Mwas wa Mũgĩ, asante. Henry Ndung'u kuma kũrĩa Kayore Junction, Grace Mwaura Su wa Kuria ndakuona kuma kũrĩa Ruiru Dam, Devi wa Tiboroa, asante. Ndung'u wa Nyambura original hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Kevin Karweji, Blessing Jerry Kaniaru, mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua Koine wa Kamacharia, asante sana. Vijika Oga kuma kũrĩa mwena wa Naikuru ndakuona. Rufia wa Wanjiru, asante. Mũndũ ũgwĩtwo Ruben Makumi, asante sana. Wakeiro wa Murera kuma kũrĩa mwena wa Kibo, asante. Sara Kamau, mũndũ ũgwĩtwo Kelvin Kamushi wa Shiore, Simon Kevo Yang ja Justa Gatweri Karema, asante. Soso wa Be ona nĩ ndakuona. Martin Iburu hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Karanja Jose, Tony Armstrong mũirũri wa Bungoma wa Gathiru, Mwĩtũmi, asante, hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Mustafa wa Ngarariga nduka-inĩ, na inyuĩ inyuothe mũtwandĩkĩire na kũrĩa gwa 20014, andũ ta MC Mbũrũ Ebeneza mũini na shabiki kuma Ũthĩrũ, twĩ hamwe mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph Nyaga kuma kũrĩa Donak Survey, asante. Mũndũ ũgwĩtwo Simon Ng'ang'a kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũkuria Kandara, nĩ aingĩ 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 aingĩ. So No ageithie Engineer Tash. Ĩ, Engineer Tash ndamuona. Nĩngũmũgeithĩtie. Na ngeithie mũndũ wĩtagwo Chege Chege kuma aikaraga rũrũ rũrũ rwĩ ũgĩthiĩ na mĩoro. Oh, Anje nĩ athikagĩria mũno Kameme. Na andũ a Kaĩro nderirwo nao matihoragia Kameme gwatuka kĩgoco Friday. No nginya mathikĩrĩrie, na hau rĩ ngeithie mamu witũ. Ĩĩ. Etagwo nyina wa Mũtungu. Ekũrĩa ũguo Mathioya. Ageithĩke mũno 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 mam, na nĩ ngwendete mũno, no nginya rĩu ndĩciugĩre haha ũguo. Yes, mami witũ ageithĩke mũno, na mama witũ ĩtagwo mama wa Ititũ. Oh, mama wanyu Waititũ. Ĩĩ, Waititũ nĩ mama wanyu? Ĩĩ. Oh. Athikagĩrĩria, ĩ nĩ mama. Ekũ? E Nyahururu. Oh, Waititũ wa Nyahururu. Na tata witũ etagwo nyina Biti, e Kĩhari. Asante. Ĩĩ, nĩ athikagĩrĩria mũno kĩgoco. Na mwageithie mũno nĩ Kĩgamba kuma kũrĩa Ngarariga Rĩmuru, warĩa Mũkũrinũ nĩ amũgeithia mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Sam Ndung'u kuma kũrĩa Naroko Milimani Estate e mĩtambo-inĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Honorable Sarafina Kinyanjui nĩ amũgeithia mũno kuma kũrĩa Ndarugu Ward Karatũ, akanjĩra nĩ arathimwo mũno kĩgoco kĩu. Amen. Hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u wa Nyambura Frapa, ona Gacerũ wa A plus e mĩtambo-inĩ mũno mũno Ageithĩke makĩria. mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Chege C kuma kũrĩa Silver Mist Garage. Mũndũ ũgwĩtwo MC wa Mũting'oe kuma kũrĩa Ngong'u, Bishop John Maina nĩ amũgeithia mũno. Tumesalimika sana. Ĩĩ, na akanjĩra ndĩmũgeithirie acirika othe a PEFA South District ya Murang'a, na Ngai amũrathime mũno, na Amen. kĩgoco nĩ kĩamarathima mũno. Amen. Amen. Na nĩ wageithia nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chalo wa kamera ũrĩa woyaga njanjo Kameme TV. Ĩĩ, Charo wa njanjo. Yes. Akĩgeithĩke mũno. Yes. No akuma kũya Kũrĩa ũguo ma ndiĩze kana nĩ masaku kaze kwenu nĩ ngaliko cia Ngarĩkũ ĩrĩkũ? Ngarĩkũ ĩrĩkũ? Ah, Bishop no ageithio mũno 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 nĩ andũ aingĩ nginya wa biti. Wow, good. Ndamageithia. Na mũndũ ũgwĩtwo nĩ aingĩ nĩ aingĩ Chalo nĩ aingĩ ũgakorwo nĩ nĩ aingĩ. matu. O kuma kũya matu. Ĩĩ. Kĩtheka mũno. Twakũcicia. Ĩĩ, nĩ twamuona. Twamuona. Ĩni. Kũmũgeithia nĩ waziata. Waziata. Yesu ataiwe. Wĩ mũceo. Wĩ mũceo kethania matu. Na nĩ twatũnga mũbea. Mũbea nĩ ngatho. Nĩ ngatho. Nĩkuga atĩ ningĩ tũcemania na mũbĩa. Ĩĩ. Ah, karibu sana Bishop Ipingure nĩgetha ũgĩtũgaĩre kiugo kĩa ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Na bado nĩ gũtũmaga tũkene mũno. Ah. Tũgekerio Tũraigua tũrathikĩrĩrio matu. Ĩtiguo. Na tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Na ithe wa Thibora ekũrĩa Heni. Aya na gĩtaũ wa dread itanariganĩrwo. Ah, good. Kuma kũrĩa wĩteithie. Na gĩtaũ wa kũrĩa Kĩnjabi wa mbarĩ ya Mũcai nĩ mbarĩ itũ yothe kuma harĩa Kĩmende yothe. Ngai amarathime mũno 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 mũno. Na mũtumia ũrĩa wĩtagwo rĩrĩ Mama County wa kũrĩa Ruiru. Mama County nĩ ndĩkuonia. Mama County. Ũcio ndarĩ itherũ. Ũcio nĩ mũtumia wĩna hinya mũingĩ mũno na atũraga kĩgoco-inĩ gĩkĩ gĩa kameme kau ka mũingĩ every Friday. Wow. Ngai amũrathime. Amen. Na rĩu Paũlũ tũgacokeria Ngai ngatho. Oh, yes. Tondũ tũraumire thĩinĩ wa Easter na Easter ndĩrĩ ĩrathira. Tondũ Easter tũrĩmĩririkanaga o mũthenya oro mũthenya ũhoro wa gĩkuũ na kũriũka kwa Jesu. Tũgacokeria Mwathani ngatho nĩ gũtũhe wiki njega. Na mũthikĩria wa kameme no nyende kũmũgeithia ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ Paũlũ. Yes. Na ndĩmwĩre marĩtwa makwa nĩ njĩtagwo Bishop Pipi Ngure na ndungataga kanitha wĩtagwo Hope of Life Family Church kũrĩa Gĩthũrai mwena 45 na makanitha marĩa mangĩ ma Hope of Life Family Church. Na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa, akandungatĩra, akanyenda, akandathima na ngona wega wake na ngaigua matua marĩa nduĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ gũtungatĩra Ngai matukũ marĩa mothe Ngai ekũndũria. Na njĩre mũthikĩria wa kameme ngĩthiĩ kwaria kiugo gĩkĩ, nĩ gũkoretwo na maũgwati maingĩ mũno ma barabara, nĩ gũkoretwo na maũgwati maingĩ mũno ona thĩinĩ wa famĩlĩ citũ, maũndũ maingĩ marekĩka. No ngwenda kwĩra mũndũ atĩ nĩ tũgũ confess na tũnua twitũ ũrĩa maandĩko ma Ngai maugaga atĩ gũkua ndigũkua, no nĩ gũtũra ngũtũra muoyo ng'anaga mawĩko ma Jehova. Oh, yes. Koguo ngacokeria Ngai ngatho Paũlũ nĩ ũndũ wa ũrĩa twendete. Na njĩre andũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wetagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa atĩ ũgakorwo ũgĩthira nĩ egwetangĩrĩra, etangĩrĩre, eterere kinya tene na tene, no we ndũgathira tondũ Ngai waku arĩ muoyo. Amen. Na mũthikĩrĩria ĩko no ũhote kwĩnyita gĩthũri no uge ũguo, uge atĩrĩ nĩ megwetangĩrĩra thire. Megwetangĩrĩra thire. Nĩ megwetangĩrĩra thire. Nĩ megwetangĩrĩra thire. No megũtũra metereire. No megũtũra No ũndũ metereire. ũcio ndũgakinyanĩra. No ũndũ ũcio ndũgakinyanĩra. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amen. Nĩ kwĩna angĩ matigire wĩ mũrwaru makĩmenya atĩrĩ nĩ wathimirwo na ũkĩonekana rĩngĩ wĩna cukari, makĩrora ningĩ makĩona nĩ wathimirwo wĩna mũrimũ wa pressure, nĩ wathimirwo wĩna cancer, nĩ wathimirwo wĩna mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa tũkĩmĩgwetaga na marĩtwa. Rĩu rĩ mĩrimũ ĩyo yothe rĩ ĩkuo na nĩ wathimirwo ũkĩrwo wĩna ũmwe wayo. Na rĩu rĩ hena mũndũ wamenyire atĩ wĩna mũrimũ fulani. Rĩu atũraga oragia na ahũraga thimũ oragia atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ahana atĩa? Ndatigire athimwo, ndatigire arwara, reke ngwĩre nĩ megwetangĩrĩra tondũ we gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Amen. We wĩ wa Ngai mũnene. Amen. Na Ngai ũrĩa ũhonanagia nĩ egũkũhonia in the name of Jesus. Oh, yes. Na Paũlũ ngwenda kwaria o ciugo nguhĩ mũno nĩgetha mũthikĩria wa kameme kau ka mũingĩ cimũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na gũkorwo ngĩthoma ciugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6 mũhari wa 9. Mathayo 6 mũhari wa 9, Mathayo 6 no ti mũhari wa 9, nĩ mũhari wa 13. Yes. Mathayo 6 mũhari wa 13. Mathayo 6 mũhari wa 13, hau nĩho tũgũthoma na nĩ gatagatĩ-inĩ ka ihoya rĩa mwathani kũrĩa thĩiniĩ. Na tũkĩaria maũndũ marĩa ngũkorwo ngĩaria rĩ, mũthikĩria no nyende anjĩre atĩrĩrĩ, nũ wĩ hinya, caitani na mũndũ nũ wĩ hinya? Nũ wĩ na hinya? Mangĩrekererio kĩwanja nũ ũngĩhũra ũngĩ? Caitani na mũndũ. Maigwo handũ marũe, nũ ũngĩhota ũrĩa ũngĩ? Nũ wĩ hinya? Ngwenda mũthikĩrĩria kĩũria kĩu arĩnjokeria tũkĩrĩkia. Agacokia thaa ici. Mũndũ na caitani nũ wĩ na hinya? No tũgĩthiĩ na mbere ũkĩaria kiugo rĩ, mũndũ nĩ egũthiĩ agĩtaũkagwo, no nĩ ngwenda mũthikĩrĩria acokie tũkĩrĩkĩrĩria na nĩgetha tũkĩmenye ndeto ĩyo wega. Ũcoke hena kĩũria kĩngĩ ngũkũria. Hĩndĩ ya Paul ahunjagia rĩ, hena hĩndĩ macemanĩtie nĩgetha magayane mũgate na marĩanĩre. Na magayane mũgate kana ma break mũgate. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa aragia rĩ, Bible yugaga atĩrĩrĩ, akĩaria mũno, akĩaria mũno, na ũmenye ithuĩ ithuĩ twĩtagwo Paũlũ. Na ũmenye Paũlũ aririe gũgĩtuka thaa thita igĩkinya, Mũndũ warĩ hau wetagwo Eutychus rĩ, akĩgwa agĩkua. Agĩcuũka nĩ gũcũnga. Nĩ gũcũka kũrĩa nyũmba igũrũ. Rĩu Bible yugaga atĩrĩ, Paũlũ nĩ kũhunjia ahunjĩtie mũno, koguo nũ watũmire akue? Nĩ toro wake. Nĩ Paũlũ kana nĩ mũndũ ũyũ? Tondũ rĩrĩ, ũmenye mũndũ ũyũ okĩte mũhũtu, eterire mũgate ũgaywo. Na kĩrĩko kugaga kwanja agwa ndaugire mbu. Agũire oro rĩmwe mu, ndaugire mbu, koguo arĩ mũhũtu mũno. Netagĩrĩra mũgate ũgaywo, no nake Paũlũ rĩ, no gũthiĩ rathiĩ na mbere na kũhunjia, akĩraihia mĩario. Koguo no tuge kweri nĩ Paũlũ watũmire mũndũ ũyũ akue, ĩkorwo nĩ ahunjirie hanini. Marĩe mainũke. Marĩe mainũke. No wega nĩ atĩ nĩ amũriũkirie. Wega nĩ atĩ rĩrĩa amenyire mũndũ ũcio nĩ agwa rĩ, agĩthiĩ akĩmũhoera na agĩũkĩra akĩriũka. Rĩu rĩ, hena ũndũ ũngĩ. Korwo Jesu, Bible yugaga atĩrĩrĩ, atĩ Maritha agĩũka akĩra Jesu atĩrĩrĩ, korwo ararĩ gũkũ mũrũ wa maitũ Lazaro ndangĩrakuire. Korwo ararĩ gũkũ. Korwo arĩ gũkũ. Korwo Jesu nĩ athiĩte rĩ, nĩ angĩakuire. Hĩ, ĩ nĩ ma. Korwo Jesu nĩ athire. Tondũ Maritha augire atĩrĩrĩ, korwo ararĩ gũkũ we mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire. Icio tũgũcokia thutha. Tricky sana. Ngai atũiguĩre tha mũno. Amen. Reke tũthome Bible ĩ, tũcoke tũgĩthiĩ na mbere nake nĩguo tũrathima. Mathayo 6 mũhari wa 13. Yes. Na ndũkareke tũgwe magerio-inĩ. Mwathani ndũkareke tũgwe magerio-inĩ. No ũtũhonokagie kuma ũũru-inĩ. Tũhonokagie kuma ũũru-inĩ. Nĩ kũrĩ maũru maingĩ marekereirio. Nĩ kũrĩ maũru marekereirio bamĩrĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ maũru maingĩ marekereirio kũrĩa tũrutaga wĩra. Kwĩna maũru marekereirio thĩinĩ wa barabara-inĩ citũ. Na ndagĩka ĩno ngĩaria ũguo, nĩ ndĩrenda mũndũ wothe wa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai ambĩrĩrie kũhoya nĩ ũndũ wa barabara citũ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Oh, yes. Tondũ nĩ tũgũcihoera, tondũ nĩ tũrona mogwati marĩa caitani arekereirie. Kahinda ta gaka nĩko ngoma cikenaga mũno, rĩrĩa thakame ĩraitĩka, rĩrĩa andũ makua barabara-inĩ, rĩrĩa monja makomete thibitarĩ, ndaimono cigakena mũno. Shindwe No nĩ ngwenda ũtukũ wa ũmũthĩ tũcikũmithie na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩhoya nĩ ũndũ wa mogwati mothe, tũhoere barabara ciothe, kana nĩ ĩrĩa yumĩte Nairobi kinya Murang'a, ĩrĩa yumĩte Nairobi kinya kũrĩa Meru, arĩa mathiaga Mombatha, arĩa mathiaga Naikuru kana Eldoret kana Kitale, arĩa othe mathiaga ũtukũ na arĩa mathiaga mũthenya, nĩ tũkũmahoera rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Na gũtigũkorwo na mogwati mangĩ, tũgwĩtĩkia ũguo tondũ hinya ũcio ũhũthĩkaga, hinya ũcio wa caitani ũhũthĩkaga gũcaria mũndũ ũkanyotera thakame, nĩ tũkũũkũmithia in the name of Jesus. Na kũgerera thakame ya Jesu, mogwati nĩ mekũhorera na nĩ megũtiga in the name of Jesus. Oh, yes. Rĩu Bible yauga atĩrĩrĩ, no tũhonokagie ũũru-inĩ. Mũthikĩrĩria wa kameme gau ka mũingĩ, nĩ ngwenda ũririkane ũrĩa Bible yugaga atĩ maũru nĩ maingĩ makoraga mũndũ ũrĩa mũthingu, no Ngai nĩ amũhonokagia harĩ mo mothe. Hihi tokorwo he mũndũ haha ũthikĩrĩirie na hena ũru ũmũkorete, ũru wa mũrimũ ũkamũkora agakoma gĩtanda-inĩ, ũru oro wothe wa cira atũraga aciraga, ũru o wothe bamĩrĩ yake ĩgathũkio nĩ mũndũ atoĩ nũ wamĩhutirie. Ehe. Mami wao akarwara atoĩ nũ ũtũmaga akome gĩtanda-inĩ. Hena ũru ũgũkorete ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ tũkũhoya ihoya rĩrĩ Jesu atuonirie kũhoya atĩ ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokagie ũru-inĩ. Mwathani atũhonokerie maũru-inĩ. Nĩ andũ aigana magũtegeire, nĩ andũ aigana macaragia muoyo waku, nĩ andũ aigana macaragia ũrĩa mangĩkũnina atĩ magakena mũno rĩrĩa makaigua nĩ wagwa. Nĩ andũ aigana. Mwathani tũramũthaitha atũhonokie ũru-inĩ. Mwathani atũiguĩre tha. Amen. Na ũririkane ũrĩa Bible yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa First Peter kana Petero wa mbere chapter number 5 verse 8 atĩ caitani acangacangaga ta mũrũthi agĩetha kĩndũ angĩtambura. Acangacangaga ta mũrũthi. Ũguo nĩ kuga maũru nĩ maingĩ. Tondũ caitani no aracangacanga ũtukũ na mũthenya agĩetha kĩndũ. Ona ũtukũ ũyũ no aracangacanga agĩetha kĩndũ angĩtambura, angĩthũkia. Na nĩkĩo Jesu augire mũkĩhoya mugage ũũ, ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Tondũ caitani arĩ o kuo no arathiũrũrũka agĩetha kĩndũ angĩtambura. Ngai witũ arotũhonokia. Ngai arohonokia anake aitũ maũru-inĩ, arohonokia atumia aitũ maũru-inĩ, athuri arĩa me thabarĩ-inĩ, Ngai aromahonokia maũru-inĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Arĩa mabangĩte thabarĩ ya rũciũ na wikendi ĩno yothe na mweri ũyũ wothe na ona matukũ marĩa maroka, nĩ ndakũhoera rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, Ngai akũhonokie ũũru-inĩ in the name of Jesus. Amen. Nĩũĩ he mũndũ tũrarĩria ũtukũ wa ũmũthĩ Paũlũ. Yes. Na rĩngĩ nĩ erĩgĩte kunĩka kũgũrũ. Caitani agakena mũno wĩikarĩte nyũmba wĩ munĩku magũrũ maku. Reke ngwĩre ũtukũ wa ũmũthĩ, Mwathani nĩ arenda gũkũhonokia ũũru-inĩ ũcio. Ona ũgwati ũrĩa ũngĩ ũbangĩtwo nĩ caitani, tũkwĩra Mwathani atĩ atũteithie, atũhonokie maũũru-inĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Mwathani ahonokie mwana waku ũcio mũrwaru, ũcio ũthiaga thibitarĩ kwa mahinda, Ngai amũhonokie maũũru-inĩ mothe katika jina la Yesu. Amen. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũyũ tũgũthoma thĩinĩ wa Luka chapter number 22 verse 31. Ũndũ wa mbere tuona nĩ atĩ caitani arĩ o kuo na nĩ arathiũrũrũka, na nĩ njĩraga honoki ũmenye ũndũ ũmwe, caitani ti mũrata waku tondũ mũhoyaga na ndũmũthathayagia. Ndũrĩ warutĩra caitani igongona, koguo ti mũrata waku, nĩkĩo arorũra agĩgũcaria nĩgetha agũtambure. Caitani ti mũrata waku tondũ ndũrĩ wamũtungatĩra, ndũrĩ wamũrutĩra magongona, ti mũrata waku. Nĩ wega ũtukũ wa ũmũthĩ, Bible yugaga atĩrĩrĩ, reganagai na caitani, reganagai. Ũtukũ wa ũmũthĩ tũkũregana na maroho mothe moru marĩa macaragia mĩtũrĩre itũ, marĩa macaragia family citũ, in the name of Jesus. Oh, yes. Mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ, mũheri wa mĩrongo ĩtatũ na ĩmwe. Yes. Nake Jesu akiuga atĩrĩ, Simoni, Simoni, ta thikĩrĩria. Simon, Simon, ta thikĩrĩria. Na nĩngwenda mũndũ ekĩre rĩtwa rĩake hau, rĩngĩ nĩ Mũthoni, rĩngĩ nĩ Paũlũ, rĩngĩ nĩ Kariũki, ĩkĩra rĩtwa rĩaku hau, kana nĩ ithe wa Thibora, ĩkĩra rĩtwa rĩaku hau, uge atĩrĩrĩ, ithe wa Thibora, ithe wa Thibora. Shaitani nĩahoete rũtha, mũneanwo inyuothe kũrĩ we, nĩguo amũcunge o ta ũrĩa ngano ĩcungagwo nĩ mũrĩmi. Ya Gĩkũyũ kĩngĩugaga atĩrĩrĩ, Shaitani nĩahoete rũtha nĩgetha amũthũngũthie ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. Shaitani nĩahoete rũtha nĩgetha amũthũngũthie. Na Mũthoni ũtathoma hau kĩanda rĩ, nĩngwenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, hena mũndũ ũmwe Bible-inĩ wĩtagwo Ayubu wahoirwo rũtha, akĩhoerwo rũtha. Shaitani agĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na Paulo nĩ tũrĩ ndeto ĩyo tondũ nĩ ndĩramakire mũno kuona atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio nĩ ariũ a Ngai macemanĩtie. Ariũ a Ngai othe nĩ macemanĩtie, othe nĩ macemanĩtie. Na rĩu rĩ, rĩrĩa macemanirie rĩ, Shaitani nake arĩ hau. Ngai akĩũria Shaitani atĩrĩ, nĩ ũnyoneire mũndũ wakwa ũgwĩtwo Ayubu, ũrĩa mwĩtigĩri, mũnjĩtigĩri mũno, nĩ ũmuonete? Mũndũ ũcio nĩ mũrũngĩrĩru, gũthinga nĩ mũthingu, nĩ ũmuonete hihi? Shaitani akiuga atĩrĩrĩ, ĩkarĩ gũgwĩtigĩra agwĩtigĩrĩte, katarĩ kũmũrigicĩria ũmũrigicĩirie no tonga na maũndũ manene, ta tambũrũkia guoko gwaku ũhutie indo icio. Agĩthitangwo, agĩthitangwo Paũlũ. Akĩhoerwo rũtha, akĩhoerwo rũtha. No tondũ arahoerwo rũtha, Ayubu ndarĩ haha. We ndarĩ ho, we ona ndoĩ. Ona ndamenyaga. Na nĩkĩo njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, wona wokĩra rũcinĩ rĩ, amba ũthiĩ kwĩ Ngai, Shaitani atanatwara cira waku. Amba ũthiĩ ũthaithe Ngai ũcio. Kana Shaitani nĩ egũgũthitanga, we nawe thiĩ atanagũtoria rĩ, nawe wĩthitũre. Amba ũthiĩ ũthikĩrĩrie cira ũrĩa Shaitani enaguo waku. Tondũ ekuo na nĩ ahoete rũtha nĩgetha agũthũngũthie. Mũthikĩria wa Kameme ka mũingĩ, nĩ ũraigua haha atĩ nĩ kũrĩ andũ mahoyagĩrwo rũtha nĩgetha mathũngũthio. Mwathani atũiguĩre tha. Amen. No nĩ ndĩrenda mũndũ aririkane atĩ ihinda rĩa gũthũngũthio rĩakinya, mũndũ ateaga kinya family yake nĩ gũthũngũthio. Ma mũtumia akorwo mũikarĩte nake mĩaka 20, mũikarĩte na family yaku wega mũno, mawĩra manyu marĩ mathaka, ihinda rĩa kũhoera rũtha rĩgakinya, mũthuri ũrĩa nama agacenjia nama. Ũtarĩ wona mũthuri waku akĩnyua, magoka akinaga mbũri na ndarĩ onaki. Ũkahoerwo rũtha, ũkahoerwo rũtha. Ũnyarirwo. Ũnyarirwo ciana ciaku nama. Hĩ. Ũcirerete na njĩra ya ũthingu na moko na wanjikũ waku nama e barabara ekĩrĩte nguo no haha igũrũ hahumbĩre no nda yothe ĩ nja na ndĩraigua heho. Nĩ kũherwo rũtha. Na Ũkamaka. Na agekĩra nginya kĩbini. Kai tamaka agĩkinya kĩbini ũhoerwo rũtha. Wageria kũruta wũira wĩ harĩa mbere kũruta wũira wĩ ndica ũkona ndica ya kanitha ũcio wa njeri waku nĩ ahiũka ahana kioski ya Coca-Cola. Nĩ kũhoerwo rũtha. Ciana igakũnyarira wĩ kanitha-inĩ ũkona thimũ ya borithi no hĩndĩ mwangi anyitwo na bangi. Mwana ũrerete wega kanitha-inĩ. Mwana ũrerete wega kanitha-inĩ. Ũhoirwo rũtha nĩ caitani nĩgetha ũthũngũthio. Na nĩkĩo ndera mũthikĩria wa Kameme tũrahoya Ngai atũhonokie maũru-inĩ mothe. Amen. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amen. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amen. Ta makamũtũranĩtie wega na mũthuri waku ũgacoka ũkahũrĩrwo thimũ ũkerwo atĩrĩrĩ, twĩ gũkũ thibitarĩ na mũthuri waku e haha na nĩ maragire kana na mũirĩtu ũngĩ wa kĩnũngi. Ũhoeirwo rũtha. Ngai atũiguĩre tha. Amen. Ma no ũthũngũthio wage he mũthuri ũngĩ Paũlũ ĩ. Neno no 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 ũhoro wa kwaria ĩ. Reke ngwĩre. Na athuri nĩ mekũbatara Ngai amateithie. Ngai amateithie mũno mũno tiga waganu. Tiga waganu. Iganwo nĩ mũtumia waku. Iganwo tu nĩ mũtumia waku nĩ ũrĩconoka. Mũthuri ũngĩ kũiga mũirĩtu harĩa kambĩ. Na magaikara wega na akamwĩkĩra maũndũ mothe na maica magakorwo me mega nĩgetha rĩu hĩndĩ arainũka akagerera kũu akamba ũkĩhutio kĩhara atanainũka. Na agathaithwo agacoka rĩu akĩinũka gwake. Rĩu nĩ agerire kũu na agĩcoka akĩinũka wega na akĩona ga TV karĩa agũrĩte, makĩona news, makĩona iria ingĩ cia kũrĩa cia hĩndĩ. Rĩu rĩ ainũka rĩ thaa 9 rĩ cia ũtukũ rĩ agĩciria atĩrĩrĩ na no nyume hũrwo nĩ kaheo karĩa gake ga thaa 9. No ndũngĩmenya Paũlũ atĩ mũthuri ũcio agĩcũthĩrĩria ũguo ndirica-inĩ rĩ onire mũirĩtu ũkiuma kwa mwanake wake na amũrora wega akĩona nĩ ũrĩa wa kũrĩa kambĩ makoragwo nake. What? Na mũirĩtu ũrĩa rĩ nĩ onetwo nĩ nyina akĩingĩra. Rĩu mũthuri ũrĩa nĩ amakire mũno nĩ kuona mũirĩtu ũrĩa aigĩte kambĩ nĩwe mena mwanake wake gũkũ. Nona ũhoro wa gĩconoko. Ũngĩhoerwo rũtha ũkũnyarirwo kinya mũtwe waku ũnyarirwo. Nĩguo. Agĩũkĩra rũcinĩ rĩ akĩigua nyina wa mwanake amwĩta akĩmwĩra atĩ toka hanini. Nĩ ndĩronire mũirĩtu ũraingĩrire gũkũ kwa rĩu ũkĩgweta rĩtwa Kwa Ng'ang'a. Reke tuge Ng'ang'a. Kana kĩbandĩ. Gũkũ gwa kĩbandĩ. Na tondũ nĩ ũrona nĩ atũrĩte mũno atarĩ ahikania rĩ. Ndĩreciria tũmũhinyĩrĩrie mũno ahikie mũirĩtu ũrĩkũ? Ũcio. Ũcio ũrũmire kũrĩa. Mũthee ndangĩtĩkĩra. Nake mũthee ũkĩ atĩrĩ, niĩ andũ tarĩ nĩo mateaga mĩciĩ ya andũ. No, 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 no. Nĩ ethe ũngĩ, no ũcio cha. Ũcio ca. Acio ca, ndikwenda kũigua maũndũ macio. Ko mũĩ. Andũ aya nĩ akambĩ, nĩ kĩrĩa andũ aya nĩ akambĩ na nĩ mathũkagia mĩciĩ ya andũ. Mũndũ no endie nginya mũgũnda witũ. Mũthuri ũrĩa, na nĩ real story. Ti ũndũ wa gũcarĩrĩria. Rĩu araheaga ndeto icio, akanjĩra atĩrĩrĩ, na mũtungatĩri, ũguo ndakwĩra ndũkanere mũndũ. Sorry, nĩ tondũ ndauga. Ndũkanere mũndũ. Na nĩ ũngĩarĩa nyama mũtungatĩri. Nĩ ũngĩarĩa nyama. Na ndimwĩrĩte ũndũ. Ena pressure. Caitani amũhoire rũtha akamũnyarira. Ona ndarahota kũhurũka. Ngoma ingĩkũhoera rũtha ũngĩnyarirwo na nĩ mathĩna ũtangĩhota gũcea na mũtumia waku. Nĩ mathĩna ũtangĩhota gũcea na mũndũ ũngĩ wothe. Ndũngĩra mamu wanyu kĩrĩa ũrahĩtũkĩra. Mathĩna marakũrĩra na kuu thĩiniĩ, ũkamenya wĩ mũhoere rũtha nĩgetha ũthũngũthio. Reke ngwĩre, ona biacara nĩ ihoyagĩrwo rũtha o waiga Ĩkainainio. Ĩkainainio, mathĩna magoka, gũkahingwo, gũtirĩ customer, mathĩna nĩ makaingĩha. Wĩ mũhoere rũtha nĩgetha ũthũngũthio. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ tondũ caitani rĩ, nĩwe ngai ya gũkũ thĩ, nĩwe yathanaga gũkũ. Nanyita, na nĩwe mũthamaki wa gũkũ thĩ. I thank God tondũ ithuĩ nĩ tũrĩ na mũthamaki wa thĩ na wa igũrũ wĩtagwo Jesu Kristo. Amen. No ũririkane nĩ kũrĩ mũthamaki wa gũkũ thĩ ũrĩa Bible yugaga atĩrĩrĩ, na kũu ũrĩrĩ nĩkuo caitani akoragwo na nĩkuo gĩtĩ gĩake gĩkoragwo. Na Jesu akĩhoya thĩinĩ wa Luka 17, thĩinĩ wa Johana 17, akiuga atĩrĩrĩ, ndamatiga kũndũ kwĩna njũi ndĩani, no nĩ ndamahoera na nĩgetha Roho Mũtheru amaikaragie. Mwathani atũiguĩre tha. Amen. Rĩu kĩrĩa kĩrangania nĩ atĩ ithuĩ Jesu nĩ atũhoeire, nĩkĩo ngwenda tũrĩke kamwari kau nĩgetha rĩu tũkĩcoke tũhoe na Ngai nĩ gũtũrathima na twĩke maũndũ mega. Koguo ũtukũ wa mũthikĩrĩria wa Kameme gau ka mũingĩ, ihoya ritũ nĩ rĩmwe, Mwathani tũhonokagie maũru-inĩ. Amen. Harĩa tũgũthomaga thĩinĩ wa Luka 22 verse 31, ndikane 31, okay? Ĩrĩ twĩ verse 32. Okay, 32, yes. No we nĩ ngũhoeire wĩtĩkio waku ndũgathire. Good. No we nĩ ngũhoeire wĩtĩkio waku ndũgathire ona wathũngũthio ta ngano. Na warĩkia kũnjokerera. Na warĩkia kũnjokerera. Ũmagĩrĩrie ariũ a thoguo. Ũmagĩrĩrie ariũ a thoguo. Hena kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩratũma Ngai atũhonokie maũru-inĩ, nĩgetha tũhote gũthiĩ tũkomĩrĩrie andũ arĩa angĩ. Ngai nĩ egũtũhonokia maũru-inĩ. Anake arĩa mathikĩrĩirie ũru ũrĩa caitani abangĩte igũrũ rĩaku, Ngai akũhonokia ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ in the name of Jesus. Oh, yes. Ũru ũrĩa Ngai caitani abangĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, atĩ rũciũ ũkiumagara atĩ ũkahĩngwo, ũgwe ũremagwo nĩ gũthima wĩra, Ngai arokũhonokia. Amen. Mũtumia ũyũ ũkuĩte nda, caitani cibangĩte na ngoma cigabanga atĩ we thianga wetu, ĩyo nĩ mĩeri 3 ũkuĩte mwana, mweri wa kana, mweri wa gatano rĩ, nda ĩyo nĩ kuma. Ndoka gũkwĩra ũũ atĩ Ngai nĩ gũkũhonokia ũru-inĩ ũcio. Caitani ũgũcibangĩte kũnyua thakame yaku itikũnyua in the mighty name of Jesus. Amen. Ngai akũhonokia ũru-inĩ. Amen. Tondũ caitani ahoete rũtha atĩ agũthũngũthie ta ngano ũrĩa ĩthũngũthagio, no Jesu arauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũhoeire wĩtĩkio waku ndũkae gũthira. I thank God tondũ nĩ tũhoeirwo, ithuĩ tũrĩ makĩria ya ahotani rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩra wake harutaga wĩra, caitani ahoete rũtha nĩgetha agũthũngũthie wabici ĩyo, mokaga thayũ, ũkaga thayũ, gũtirĩ mũndũ ũrakũgeithia kũu guothe, gũtirĩ mũndũ ũrakũgeithia, ona ũrathiĩ kũmatwarĩra guoko mũndũ akuga cindwe nĩ ũrĩa ũkĩrĩ mwĩhia. He mũtumia mwarũgama kanitha-inĩ auga haleluya, shetani ashindwe. Kwanja atumia acio twathomaga na muga itome itome na gutirĩ ũndũ ĩkĩte, no ndeto cia kũigĩrĩrwo. Emũhoere rũtha. Kwa ndĩna rwĩmbo na nĩngũragia nyina wa Njeri mũke na nyina wa Mũngai ũkai twĩne rwĩmbo rũmwe itome akaga kumĩra. Nĩ mwaria nĩ mũtungati nĩkĩ ndingĩina na mũndũ mwaganu, ndingĩina na mũndũ ũtharĩtie. Caitani angĩkũhoera rũtha, ũnyararagwo kinya nĩ andũ arĩa me rungu rwaku, ũnyararagwo kinya nĩ andũ arĩa ona mũtarĩ arika. Caitani akũhoire rũtha, no Ngai arogocwo tondũ hena ũndũ ũmwe twĩkĩirwo nĩ Mwathani, nĩ atũhoeire. Bible yugaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩwe intercessor ũrĩa mũnene, the great intercessor, nĩwe ũtũhoyagĩra ũtukũ na mũthenya, ndakomaga, nĩ atũhoyagĩra. Reke ngwĩre mũthikĩrĩria, onokorwo gũtirĩ mũndũ ũkũhoyagĩra, hena ũmwe ũkũhoyagĩra etagwo Jesu mũrũ wa Ngai. Amen. Na nĩ akoragwo na igongona inene mũno anyitĩte na guoko, igongona rĩa thakame yake. Oh, yes. Akarĩria baba akamwĩra, ndũkareke mũndũ ũyũ ahoteke, ndũkareke mũndũ ũyũ ahoteke, ndũkareke mũndũ ũyũ athire. Nĩ ndĩramũhoera onokorwo ena mehia, Mwathani mũrekere mehia. Agagĩkũhoera, agagĩkũhoera, na nĩkĩo ona ũgwati woka ũkaga ũgagũtiga ũrũgamĩte. Kĩũndũ kĩrĩa caitani ararehete kĩnene gĩkahana tu tarĩ kĩruru, finally ũkonaga Nĩ ũrahĩtũkire ũguo maũndũ macio mothe, nĩ ũramahotire na ũrahota kũrũgama wega, mũciĩ waku ũrarũgama wega, mũthuri waku aracoka, biacara yaku ĩrarũgama, mwathani arogocwo, mũtũrĩre waku ũrahaganĩte ũrambĩrĩria gũkĩra rĩngĩ, tondũ nĩ kũrĩ na Ngai ũtũraga muoyo. Amen. Haleluya. Amen. Kanitha ũngĩhoerwo rũtha we, kanitha ũhoerwo rũtha. Nĩ ũgũthũngũthio. Ũgũthũngũthio ta ngano. No ũma nĩ atĩ Jesu atũhoeire. Kĩrĩa kĩrangenagia mũno nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa ngoretwo ngĩciria ũhoro ũyũ, nĩ atĩ ona wathũngũthio rĩ, Jesu akũhoire no ũrĩrũgama. Amen. No ũrĩrũgama. Na angĩkorwo wĩ muoyo kwĩna kĩrĩgĩrĩro, no ngorwo wĩ mũthũngũthie, tondũ kwĩ mũndũ thaa ici ũrathikĩrĩria kameme athũngũthĩtio e handũ agĩthĩrĩria kameme ũguo, e handũ nja kana e kwene, ahetwo gwa gũkoma athũngũthĩtio. No ma nĩ atĩ no ũgũkĩra, mwarĩ wa ithe witũ. Amen. No ũkũgĩa nyũmba yaku rita rĩngĩ, no ũkũgĩa na biacara yaku rita rĩngĩ. Oh, yes. Tondũ Jesu nĩ akũhoire wĩtĩkio waku ndũgathire, na tũkũhoire heru Jesu atũbundithirie, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ. Amen. Amen. Paũlũ, ngwenda tũhoe angĩkorwo nĩ kwagĩrĩire ũguo, na ndacokeria Ngai ngatho. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa mogwati marĩa mekuo. Nĩ tũrona ona arĩa mũndũ agĩthiĩ na nduthi, tũrona mũndũ akagũthwo, mũndũ akonja rĩngĩ, tũgate bamĩrĩ, tũgate ciana. Tũraiguire mũciĩ ũrakuire andũ atandatũ na njĩra ya mogwati ma barabara. Nĩ ngwenda ithuothe na andũ arĩa twĩ gũkũ studio tũnyitane na wĩtĩkio mũnene mũno, nĩgetha tũhoe tũrege mogwati mothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Na tũkũhoya nĩ ũndũ wa kinya ciana citũ, tondũ kwĩna cio cikũrĩa street-inĩ cigĩthiĩ na mĩithikiri mũthenya, tondũ nĩ hĩndĩ ciana ihingĩte cukuru, na rĩngĩ ngari no ĩgũthe mwana kana rĩngĩ nduthi no ĩgũthe mwana. Tũrenda kũhoya Ngai, Ngai atũgitĩre mogwati mothe, atũhonokie ũru-inĩ. Mwanake ũcio waku kana kamwana kau gaku, Ngai akahonokie gatikone thĩna, in the name of Jesus. Rĩu ngwenda ithuothe tuoe moko maitũ na igũrũ. Haleluya. Tuoe moko maitũ na igũrũ, twĩtĩkĩtie atĩ kwĩna Ngai matu-inĩ ũiguaga tha, na Jesu mũrũ wa Ngai nĩ atũhoeire wĩtĩkio witũ ndũgathire, in the name of Jesus. Ithe witũ mwega na mwĩhokeku, nĩ twakwambararie moko maitũ tũgĩgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho, tũkĩnenehagia rĩtwa rĩaku rĩtheru. Nĩ twaigua we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe mũthamaki wathanaga kũu igũrũ ona gũkũ thĩ na rungu rwa thĩ. Mwathani, nyamũ iria ciĩkuo nĩ cigũtĩaga, ona nyoni, ona rĩera, ona kĩndũ gĩothe kĩrĩa wombire nĩ gĩgũtĩaga, tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ wĩ mũtĩĩku mũno, ona tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũgũtũhe mũrũguo Jesu ũcio wakuire nĩ ũndũ witũ. Na mũthenya ũrĩa akuaga, magegania magĩkĩka manene mũno. Rĩrĩa akuaga, gũkĩgĩa nduma nene. Rĩrĩa akuire, mahiga magĩatũkanga. Mũthenya ũcio akuire, mbĩrĩra cikĩhingũka na andũ arĩa thingu makĩonekana makiuma mbĩrĩra-inĩ. Mũthenya ũcio akuire, gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũkana. Nĩ ngũgũcokeria ngatho, mwathani, nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, tondũ ndĩramenya kwĩna itama nyingĩ cirathiĩ gwatũkanga, in the mighty name of Jesus. Ona mahiga maingĩ maratũkanga, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ona ingĩ nĩ gũkũgĩa na ũriũkio mũnene mũno, ona ningĩ kũgĩa na revival igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. We nĩwe watũbundithirie ihoya rĩrĩ, atĩ ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ. Ĩ ti-itherũ, mwathani, nĩ kũrĩ maũru maingĩ mabangagwo nĩ thũ iria citũrigicĩirie, mabangagwo nĩ caitani, mabangagwo nĩ andũ arĩa matũthũire na andũ arĩa matatwendete. Oi, magabangĩra mawĩra maitũ, magabangĩra mĩtũrĩre itũ, magabangĩra motungata marĩa ũtũhete, magabangĩra mawĩra marĩa tũrutaga na moko maitũ, magabangĩra bamĩrĩ citũ na ciana citũ, ona gĩthomo gĩa ciana. No nĩ tondũ we wĩ muoyo, nĩ twakũnengera maũndũ mothe, nĩ tondũ we wĩna hinya mũingĩ wa gũtũteithia na gũtwaũra mĩrigo yothe, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ithe witũ mwega, nĩ wega nĩ ũndũ wa thakame ĩyo ya Jesu ĩitĩkĩre mũtharaba-inĩ, nĩgetha ĩgatũkũra. Nĩgetha ĩgatũhonie kũringana na Isaia 53 atĩ nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya Jesu nĩkĩo tũhonaga. Nĩ ndaria kũhona kũrĩ andũ arĩa marĩ mũciĩ, nĩ ndaria kũhona kũrĩ arĩa marĩ thibitarĩ, arĩa maunĩkĩte, arĩa mena mĩrimũ mĩĩrĩ-inĩ yao, ciĩga ciao cina thĩna cia mwĩrĩ. Nĩ ndaria rĩu kũhona in the mighty name of Jesus. Mũndũ ũcio ũrathĩnĩka nĩ ũndũ wa mwana wake ũtaragia, nĩ ndarie kũhona na ndaria kwaria, rũrĩmĩ rwake rũroregera in the name of Jesus. Ũcio ũtathiaga, ndarĩria mahĩndĩ make marũngare, ndarĩria mahĩndĩ make mambĩrĩrie gũkũra wega in the name of Jesus. Nĩ ndarĩria maitho make mambĩrĩrie kuona, ũcio ũtaiguaga, ndarĩria matũ make mambie kũigua in the mighty name of Jesus. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ nĩ njũĩ Mwathani gwĩka wega. Nĩ ndarĩria mawĩra marĩa mothe marutagwo nĩ andũ aku Mwathani, nĩ ndamarĩria rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ũrĩa ũtarĩ wĩra arogĩa na wĩra moko-inĩ make rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mũthikĩria wa kameme kau ka mũingĩ, nĩ ngwenda rĩu wĩtĩkie Mwathani atĩ nĩ egũkũhe wĩra we ũtarĩ na wĩra. Nĩ ngwenda wĩtĩkie Mwathani we ũrarĩ na mathĩna ma biacara atĩ nĩ gũkwagĩra rĩu rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Gũtiũka kwĩna mbara rĩngĩ. Ngai nĩ arakũhonokia ũru-inĩ, ũru-inĩ wa andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie, ũru-inĩ wa andũ arĩa othe magũkombaga makaga kũrĩha. Rĩu Mwathani nĩ arakũhonokia in the mighty name of Jesus. Mũthikĩria wa kameme harĩa hothe ũrĩ, rĩu nĩ ngwenda tũ declare barabara citũ nĩ tũrĩthiaga na tũgacoka rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mwathani nĩ wega tondũ twĩna hinya na wathani ũrĩa ũtũhete. Nĩ wega nĩ tondũ twĩna hinya na twĩna thakame ya Jesu. Nĩ tũgũthiĩ barabara-inĩ citũ rĩu tũgĩcitheragia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Bara iria ituĩkĩte cia kũnina andũ, mĩoyo mĩingĩ ĩkora magĩthiĩ thabarĩ na magĩcoka, ciana cia cukuru cigakuagĩra thabarĩ-inĩ. Nĩ twakana maũndũ maya mothe na twaregana namo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Barabara citũ iria ciumaga na mũciĩ wa Nairobi cigĩthiĩ Naikuru, cigĩthiĩ Eldoret, igĩthiĩ Kitale, igĩthiĩ Gĩthumo, igĩthiĩ kũrĩa Uganda, ndarie thakame ya Jesu na mũraika wa kũrangĩra nĩwe ndahoya rĩu nĩgetha athiĩ barabara-inĩ icio arangĩre andũ magĩthiĩ na magĩcoka rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ndaimono iria inyuaga thakame, ndaimono iria ciohagĩria andũ barabara, nĩ ndacikararia in the name of Jesus. Nĩ ndacikararia na nĩ ndaciatha ithenge kũu rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Thengai barabara-inĩ citũ, thengai barabara-inĩ citũ. We roho ũyũ mũru ũninanaga, we roho ũyũ mũru ndamathia ĩno ĩninaga andũ a Ngai, nĩ ndakwarĩria ũthenge barabara-inĩ katika jina la Yesu. Barabara iria ciumaga gũkũ igathiĩ Nyĩrĩ, barabara iria ciumaga na mũciĩ wa Nairobi igĩthiĩ Meru, igĩthiĩ Isiolo na kũrĩa kũngĩ, ndarie thakame ya Jesu. Barabara ĩrĩa ĩthiaga Mũrang'a ĩgathiĩ Ũthaya, na barabara iria ithiaga Embu, barabara ithiaga Meru, nĩ ndarie thakame ya Jesu katika jina la Yesu. Barabara ĩthiaga Kiambu, barabara ĩrĩa ĩthiaga Nyandarua, barabara ĩrĩa ĩthiaga Gĩthũngũri, na barabara iria ingĩ, ndarie thakame ya Jesu in the mighty name of Jesus. Barabara ĩthiaga Nyahururu, ĩgathiĩ Rimuruti na kũrĩa kũngĩ, ndarie thakame ya Jesu. Barabara ĩrĩa ĩthiaga Mombatha na ĩngĩ ĩgathiĩ Loitoktok, nĩ ndaciarĩria. Ĩrĩa ĩthiaga kũrĩa Namanga, ndarie thakame ya Jesu. Mwathani ndahoya tũhonokie harĩ maũru ma barabara mothe. Honokia ciana citũ, honokia atumia aitũ magĩthiĩ biacara, honokia andũ aitũ magĩthiĩ mawĩra, honokia andũ aitũ magĩthiĩ thukuru. Mwathani mahonokia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Arĩa mathiĩ na taxi gũkũ mũciĩ wa Nairobi na taũni iria ingĩ, ndamahoera merĩthiaga na magacoka na thayũ. Arĩa mahũthĩraga nduthi na arĩa mahũthagĩra kĩrĩa kĩngĩ gĩothe gĩa gũthiĩ barabara, nĩ ndamahoera marĩthiaga na magacoka na thayũ. Ndereba ciothe cia nduthi nĩ ndacioera, ndahoera moko mao thakame ya Mwathani. Ndũkũgũtha mũndũ, ndũkũgũtha ngari, ndũkũgũtha kĩndũ kĩngĩ, ndũkũgũtha thingo kana ũgũthe kĩndũ kĩngĩ gĩa gũkũgũithia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Twaregana na maroho macio mothe, twamakararia in the name of Jesus. Rĩu ndakĩhoya thakame ya Jesu tũgitĩre ona arĩa me gũkũ studio na arĩa twetĩkania hamwe nao marogitĩrwo nĩ thakame ya Mwathani. Arĩa marathiĩ na ndege rũciũ na wiki ĩno ĩngĩ ĩroka, arĩa marathiĩ maĩ-inĩ na tũtarũ, na arĩa marathiĩ na meri, na arĩa angĩ marahũthĩra indo iria ingĩ ciothe kana mũgithi, Mwathani aromagitĩra. Arĩa me kũrĩa bũrũri wa Rũraya mahũthĩraga mĩgithi ĩgeraga rungu na ĩregeraga rĩera-inĩ, ndarie thakame ya Jesu ĩromahotanĩra. Mwathani gĩtũteithie motungata-inĩ mothe, na arĩa matakũĩ Mwathani mahonokie, mahonokie Mwathani, mahonokie harĩ ũthamaki wa nduma, harĩ mahonokie harĩ ũyũ wathanaga gũkũ thĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ĩno ngai ya thĩ mohaga, Ĩno ngai ya thĩ ĩmanyitaga makaga gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai, makaga kuohorwo. Ndamĩarĩria ngai ĩyo ĩtigane nao rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, nĩgetha mehoke Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na mehoke mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na ũrĩa thakame yake ĩitirwo nĩgetha atũhonokie. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Hallelujah. Wehitha, wehitha, thakame-inĩ ya Jesu, nĩho hena ũhurũko, ũhurũko na thayũ. Wehitha, wehitha, oh, thakame-inĩ ya Jesu, nĩho hena ũhurũko, ũhurũko na thayũ. Kwĩhitha, kwĩhitha, thakame-inĩ ya Jesu, nĩho hena ũhurũko, ũhurũko na thayũ. Nĩ twagũtĩa Mwathani, na tũkwenda kwĩhitha thakame-inĩ yaku harĩa hena ũhurũko na harĩa hena thayũ. Nĩ wega Mwathani gũtũteithia na gũtwarĩria, na watwarĩria maũndũ ma hinya mũno, nĩgetha twambĩrĩrie kũhoera bamĩrĩ citũ, twambĩrĩrie kũhoera andũ aitũ Mwathani, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa marutaga mawĩra. Mwathani, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, no tũteithie Mwathani, tũhithe thakame-inĩ yaku. Arĩa mangĩenda Mwathani kũhonoka na kũhonokia nĩ thakame yaku, nĩ ngũmahoera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũmateithie, ũmakũũre ũkombo-inĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mũthikĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ, nĩ ngwenda we wĩ hau na no wende gwĩtĩkia Jesu agũkũũre, tondũ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 4 mũhari wa 4 yugaga arĩa matoĩ Mwathani nĩ kũnyitwo manyitĩtwo nĩ ngai ya gũkũ thĩ. Nĩ ngwenda ngai ĩyo ya gũkũ thĩ ĩgũtige, nĩgetha wĩtĩkie Ngai wa ma ũrĩa ũtwendete, ũrĩa watũmire mũrũwe thĩinĩ wa John 3:16 oke gũkũ thĩ nĩgetha atũkũũre na atũhonokie. Angĩkorwo wĩ hau no wende gwĩtĩkia Jesu, cokera ihoya rĩ thutha wakwa. Uga, Mwathani Jesu, nĩ ndoka harĩ we, nĩ ngwenda gũgwĩtĩkia, ũndekere mehia makwa, thengia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ na ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo, na kuma ũmũthĩ nĩ ngwĩhoka kiugo kĩa Jesu nĩgetha kĩndongorie na kĩhonokie mũtũrĩre wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen and amen. Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ aya mahoya ihoya rĩrĩ makĩenda mamũkĩrwo thĩinĩ wa ũthamaki waku, na nĩ ndamahoera nĩgetha matigithũkanio na ũrĩa mũũru, matigithũkanio na wĩra wothe mũũru wa Caitani, na nĩgetha matungatage thĩinĩ wa nyũmba yaku na magũtungatagĩre, na nĩgetha mũthenya wa mũico makagaya ũthamaki waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmahonokia, ona ningĩ kũmahe kĩĩrĩgĩrĩro rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amen and amen. Mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu thutha wakwa, Ngai akũrathime. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtũria, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũiga na ndũgacokerere waganu, ndũgacoke kũu ũratũraga, nĩ tondũ Caitani nake acangacangaga ta mũrũthi agĩcaria kĩndũ angĩtambura. Nĩ wega wĩtĩkie na ndũgacoke na thutha, na nĩgetha Ngai agũtũrie. Na angĩkorwo no wende twaranĩrie hamwe nawe na tũhoe makĩria nĩgetha wĩtĩkio waku ũthiĩ na mbere kuongerereka, no nyende kũhe namba ya thimũ nĩgetha angĩkorwo no wende kũhũrĩra thimũ kana kũnyandĩkĩra message, na no nyende kũmenya harĩa ũrĩ. We wĩ Naikuru, ũnyandĩkĩre rĩtwa rĩaku, kana we wĩ kũrĩa kũngĩ, we wĩ Murang'a, nyandĩkĩra rĩtwa rĩaku na hau mũico wandĩke nĩ wahonoka. Namba nĩ ĩno ya thimũ 0721 116644. 0721 116644. Na mũndũ wothe ũngĩenda mahoya Paũlũ, ũngĩenda mahoya tũhoe nawe, nĩ ũraigua hena ũndũ ũgũtindĩkĩte mũno, wĩ mũthũngũthie mũno nĩ maũndũ, ona kinya handũ ũgakinya ũkambia gũte wĩtĩkio, ũkambia kwaga hinya, ũkambia kwaria maũndũ ma gũkua ngoro, no wende tũhoe hamwe nawe, namba no ĩyo ya thimũ ũngĩenda kũnyita, kũhũrĩra thimũ, kũnyandĩkĩra message, no nyende kuona message mũno ya WhatsApp nĩgetha twaranĩrie hamwe nawe na ngũcokerie na twaranĩrie na tũthiĩ na mbere kũhoyaga hamwe nawe. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 116644, 0721 116644. Na ũngĩenda kũnyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa huduma iria tũkĩ nacio Paũlũ, yes, tondũ twĩna huduma nyingĩ mũno, na no njokie ngatho nĩ andũ arĩa matũnyitĩrĩire thĩinĩ wa wĩra twarĩ naguo wa gũtuga andũ arĩa akũrũ Saturday. Na no nyende kinya gũcokeria mheshimiwa gwĩtwo Kĩng'ara wa kũrĩa Ruiru. Mheshimiwa Kĩng'ara twakorirwo twĩ na wabici yake yothe mũthenya ũcio wa Saturday, na MCA wa kũrĩa Kĩo Ward kũrĩa Gĩthũrai, twatindire nake tũkĩruta wĩra wa kũheana irio kũhe andũ arĩa akũrũ, na twĩna mũthenya ũcio rita rĩngĩ mweri 18 mweri wa ĩtano, mweri 18 mweri wa ĩtano. Mũndũ ũngĩenda gũpatina hamwe na ithuĩ, nyandĩkĩra rĩtwa rĩaku angĩkorwo no wende tũkoragwo nawe thĩinĩ wa huduma-inĩ ĩyo ya kũhe andũ a irio, andũ arĩa marwarĩte, andũ arĩa mena mawathe na matiĩhotete, andũ arĩa akũrũ na matiĩhotete. Huduma ĩyo nĩ njega mũno. Angĩkorwo no wende gũpatina hamwe na ithuĩ, no ũnyandĩkĩre message thĩinĩ wa namba ĩyo yakwa thĩinĩ wa WhatsApp, na nĩgetha kuma hau nyambĩrĩrie gũkuonia ũrĩa tũrĩkaga. O kũnyandĩkĩra rĩtwa rĩaku na kũrĩa ũkoragwo, ona ũnyandĩkĩre kiugo peace by the way, nĩgetha ona tũkũingĩre thĩinĩ wa group itũ ya peacemakers, tũkahoyaga hamwe nawe, tũkaruta wĩra wa Ngai hamwe wa gũthiĩ gũteithia andũ arĩa mena mabataro. Ũngĩenda gũkorwo wĩ ũmwe, tũrutage wĩra ũcio o mweri oro mweri, tũgakorwo twĩna ũndũ tũreka wa gũtungatĩra Ngai. No ũnyandĩkĩre message kana ũgeka ũndũ ũrĩa wothe ũrĩhotaga gwĩka kũgerera namba ĩyo ya 0721 116644. Namba ĩyo nĩ yakwa. Anytime ũngĩenda kũnjũria kĩũria kana ũngĩenda kũhũrĩra thimũ, no kũhũrĩra na nĩngũgũcokeria, na Ngai akũrathime. Amen. Na kwĩna andũ angĩ ningĩ moragia kamũhari ka twathoma, onako no ngũgũcokeria by the way. No hatirĩ thĩna. Hũra tu. Hũra tu, nĩngũgũcokeria. Asante. Unyite na guoko njikarage nawe, ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo, njikarage nawe maũndũ-inĩ mothe, ũngĩtha ũndeithie kũhotana. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ, ũhithe o harĩa thũ itangĩnyona, ũngĩona ũru ũhithe. Na niĩ nĩnjũĩ ndirĩ hinya Mwathani wa gwĩtirĩrĩria nditi cia Shaitani na thuti cia mwĩrĩ, na wendo wa arata na mĩago ya thĩ ĩno ĩtarĩ bata. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ, ũhithe o harĩa thũ itangĩnyona, ũngĩona ũru ũhithe. Ndũkandiga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa thũ itangĩnyona ũngĩona ũru ũhithe. Muthikiriria Kameme kayũ ka mũingĩ, kahinda gaka ndĩrenda tũguthũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Canada tũnyitanĩre na Reverend Hadassa. Reverend, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno ĩ. Mwathani agocwo. Akumio Jesu. Kanya gaka nĩ gaku ũtũtungate. Ndĩrenda gũthiĩ thomete kiugo ũmũthĩ, kũigua ta ikũingĩra hoete ũmũthĩ. We have had highs and lows, eh? No ũguo nĩguo mũtũrĩre ũhana. Oh, yes. No nginya tũngĩũtũra. Na Biblia kauga thĩinĩ wa Aroma 8 mũhari wa 18, ndĩrenda kũmĩrĩria mũndũ na kiugo kĩa Mwathani. Nguona atĩ mathĩna marĩa tũrona rĩu matingĩhota kũgerekanio ona hanini na riri ũrĩa tũkaguũrĩrio. So nĩ Paul auga, nguona atĩ mathĩna marĩa tũrona rĩu matingĩhota kũgerekanio ona hanini na riri ũrĩa tũkaguũrĩrio. Ndĩrenda kwaria ũhoro ũcio tondũ the reality is this: mathĩna mekuo, maũndũ mekuo, nĩ tũthiagĩra na ciothe ikoragwo irĩ magerio. Actually, ona ũrĩa our bishop akugaga, no menya nĩ Ngai wambire kũria atĩrĩ, oririe the devil, Satan. Ndauga atĩrĩ, the devil rĩ is not God's threat, tondũ ko Ngai nĩ akoragwo akĩenda kũmũnina rĩ, hĩndĩ ĩyo aumĩrĩte gũthiĩ kũria ũhoro wa Job rĩ, itigo angĩanyitĩirwo. Ĩrĩ ũko Ngai nĩendaga kũmũ eliminate. No, but we are here to stay, na no nginya tũngĩ overcome nĩgetha ũtheri ũrĩa actually, I always say, ko Ngai nĩendaga gũtikagĩe na the two sides, nĩ gũtingĩagĩire, no arenda gũkorwo Ngai witũ tondũ nĩ tũmũthurĩte, ti atĩ nĩ twekorire. So now akĩũria ngoma atĩrĩrĩ, nĩ wonire ndungata yakwa ĩtagwo Job ũrĩa ĩhokekete? So rĩu rĩ, in the pursuit ya kuonania gũtirĩ ũndũ Job ekĩte mũnene, nĩguo ugire ũngĩhe rũtha no ndĩmũhutie, na nĩwona he will curse you to your face. Nake Ngai tondũ nĩ akĩũĩ Job wega, akĩmwĩra thiĩ ũmũhutie, na akĩmwĩra ndũkahutie mwĩrĩ wake. So indo igĩthira, nyamũ igĩthira, the wealth ĩgĩthira, mwĩrĩ nĩ intact. Agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, no ũndũ ũmũirigĩire, reke hutie mwĩrĩ. So that is when arwarire. And Job did not sin. Amen. Then after restoration gwathire atĩa? Arĩhirwo kĩndũ na kĩndũ kĩngĩ. Na kĩndũ. Gacoka kauga atĩa? Airĩtu ake, the late latter girls or daughters, were more beautiful than the previous one. Hĩndĩ ciothe ũkĩenda gũkĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ, ta ũrĩa twekaga, wakinya nĩ mwarĩkia class one, nĩ mwekaga kĩgeranio nĩgetha mũthiĩ two, weka kĩngĩ nĩgetha ũthiĩ three, na wagwa kĩgeranio gũcoka two. So even in the spiritual realm, igeranio cia mũtũrĩre nĩ maũritũ, nĩ moritũ, na ũrĩa ũratũrania moritũ macio, noguo ũrathiĩ ũkĩrĩte gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Nĩguo. Tunambie kauga riri ndũngĩ, you cannot compare. Kwĩ mũndũ ũkwĩraga analara nja, ndũngĩtĩ tondũ pipi kure tigana na thĩna. Ona tarĩ karũgano araheana. We wena thĩna nĩ na ndũngĩona rĩtwa rĩaku because it does not look like it. Nĩguo. So mathĩna moka nĩgetha wahotana ũthiĩ gĩikaro gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Na ũndũ ũngĩ kũrĩ is the discipline thĩinĩ wa magerio. Nĩguo. Tondũ rĩmwe tũingĩraga magerio-inĩ macio, ũgacabua, ũgagĩthũkĩra kĩgeranio. Ngai nĩ atũhe grace na atũmĩrie, na makĩria ma ũguo kwĩna thũmbĩ twetereire. Amen. Twarĩkia twatoria, there is somewhere we are going. Ningĩ ugaga atĩrĩrĩ, mathĩna maya tũrathiĩra no andũ arĩa matahonokete mathiĩrĩire, no tofauti itũ nao nĩ atĩ o matirĩ na kĩrĩgĩrĩro, na kĩrĩgĩrĩro, na koguo tue ngũrĩ kuga twĩna wa gũtũhoera, twĩna wa mũtheru atũhea hinya, twĩna maandĩko matũmagĩria arĩa me mwena ũyũ. Gũtirĩ mwathani etereire agoka mũkwamũre. Father, in Jesus name, ndoka mbere yaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ũtũhete, nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũragerera. Thiĩ ona tũngĩgathiĩra through mwaki, ũgakorwo hamwe na ithuĩ na ndũgatũcina. Twathiĩra through maĩ, matigatũhobanĩria. Tondũ Ngai nĩ ũtũnyitĩte na guoko. Thiĩ korwo ũtwĩtĩte na marĩtwa, na ũkandĩka marĩtwa maitũ guoko-inĩ gwaku. Nĩ wega tondũ nĩ ũtwendete, na thiĩ kauga wendo wa magegania, wendo ũtarĩ gĩthimi, wendo tũtangĩhota gũ qualify. Wombire kauga watwendire mbere ya tũkwendete Ngai. Ona twĩ maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ, ndahoya kũmĩrĩria, ndahoya discipline, ndahoya ona ũkorwo twĩ hakuhĩ nawe makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega tondũ nĩ ũgũtũtoranĩria, nĩ wega tondũ nĩ ũgũtũmĩrĩria, nĩ wega tondũ nĩ ũgũtũtwara ikĩro icio ingĩ, na thiĩ kauga naguo riri ũrĩa tũkwamũkĩra ndũngĩiganana na mathĩna marĩa tũragerera. Ndĩrenda kũmĩria mũndũ ndĩ mbere yaku Mwathani, ngĩcũthĩrĩria thũmbĩ ĩrĩa ũtũigĩire, ngĩcũthĩrĩria gĩkĩro kĩu kĩngĩ, ngĩcũthĩrĩria ũhotani ũrĩa wĩ mbere yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa akiuga taraga maũndũ ma thĩ ĩno ta maragara, tondũ nĩ amenyete nĩwe enengerete, nĩwe igai rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ wa Paul, nĩ wega tondũ wa Mũthoni, nĩ wega tondũ wa Paul, nĩ wega tondũ wa Bishop na Kameme Fraternity, ona nĩ tondũ wa ihinda rĩa gũkũmathia, gũgwĩta, ona gũtuĩka wa gũtũmĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya. Amen, amen. Thank you so much, Reverend Hadassah. Ngwenda gũkũhe kanya gaka ũgeithie andũ erĩ atatũ ũgĩtanagĩra gĩthomo gĩa rũciũ. Gĩthomo gĩa rũciũ ndĩracenjirie venue. Ndĩrakora rĩtwa nĩ rĩtũtamaga no ndĩreka practice. Tũracemania 240 Birmingham, ah, kajuge ũguo, Avenue, kuma thaa 8 nginya thaa 10. Tũracemanagia thaa 10 and andũ nĩ maratwagĩrwo mũno, so we are meeting from 2 p.m. to 4 p.m. Mũndũ ũtarĩ Kenya no tuone Facebook, YouTube, kana mũndũ enda twaranĩrie WhatsApp, 0722 0722 41 41 41 41 35 35 9. 9. Cokera rĩngĩ. 22 41 35 69. Asante. Na nĩ tũcemanagia mĩtandao-inĩ kũhoya gũkĩra 11, na gũkũ gwitũ gũkorwo kũrĩ thaa 4, tũkahoya na Zoom. Then ithomo icio ingĩ ciothe cituĩkaga online, physical nĩyo Sunday kuma 2 to 4. Ndĩrenda kũgeithia mũthikĩrĩria, my friend Tabitha, yes, and my newly acquired friend Jacinta na Caro. Caro, Caro tumĩte kũmwe. Yes, my friend. Na ndĩrenda kũgeithia Karis. Rĩu listi nĩ ngũcenjia list yakwa. Ĩĩ. Kũmarathimo na Ngai ameke wega. Amen. Asante sana, nĩ twakena mũno. God bless you. Amen, amen. Thank you so much. No tũgeithanĩrie mwena wa Canada. Kule kwanja rĩ, na ũhoro ũcio nĩguo ndahunjia ndariganĩrwo. Ũhoro ũcio wa gũka. Ĩĩ, no tũrebanga. Nyanjaumĩra rĩu nĩ ndĩrandĩka list. Mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũkũinithagio ũmũthĩ. Ũcio ndĩrarimũ ndakumwa igũrũ igũrũ. Ĩĩ. Ĩrĩa gĩathĩ Paul ũgĩthondeka list na niĩ thondeke yakwa. Aya, tũthondeke. Tũthondeke sawa sawa. Tũgwethana nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa. Okay, okay. Asante. Nyita guoko baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia baba. Nyita guoko baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia baba. Nyita guoko baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia baba. Nyita guoko baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia baba. Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũikaranĩtie na ithuĩ na ũgatũtaara na ũkareka tũkũgoce. Tũtingĩoya ũndũ ũcio wĩ mũnini no nĩ tuona atĩ nĩ ũtwendete mũno nĩ kũreka tũtungate ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ kũrĩa guothe arĩ, arĩa me mabũrũri ma na nja na arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ Mwathani. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani ũmarathimĩte, aingĩ nĩ mararuta ũira makauga ũrĩa Mwathani wĩkĩte. Ona thengiũ nĩ tondũ wa andũ acio wahonokia ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Mwathani ona arĩa manyandĩkĩra na mauga atĩ nĩ makwamũkĩra, ndauga nĩ wega ũromatũria, ũromahe wega mũingĩ, ũromonia njĩra ĩrĩa njega na nĩgetha magakinya gwaku. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Wow. Bishop, twetere gĩthomo ya rũciũ. Thengiũ mũno Paũlũ, na no nyende kwĩra mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ ũrĩa woka thaa ici, niĩ njĩtagwo Bishop Pipi Ngure na ndungataga kanitha wĩtagwo Hope of Life Family Church na tũkoragwo mwena wa Gĩthũrai 45. Na mũndũ angĩenda gũka ibada itũ ya Sunday nĩ ndĩmũnyitĩte ũgeni mũno mweri 7 Sunday ĩno ĩroka tũgakorwo na igongona inene mũno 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 ibada itũ na tũrathiĩ na mbere gũkĩaria ũhoro wa kũriũka kwa Jesu na ũrĩa thakame ya Jesu ĩna hinya na ũrĩa Mwathani atũhete hinya mũingĩ wa kũhotana nĩ ũndũ wa gũkua na kũriũka gwake. Koguo Sunday ndĩragwĩtĩra igongona rĩa ibada kuma thaa 3 kinya thaa 6:45. Ũngĩkorwo umĩte mwena wa Thĩka ũngĩũka Gĩthũrai ũcuke roundabout hena bara ĩthiaga progressive wakinya harĩa reri-inĩ hena footbridge ĩ hau kana ndaraca ya kwa reri ĩrĩa ya gũkĩra na magũrũ hau ndaraca-inĩ ĩyo ĩkoragwo nĩho kanitha witũ ũrĩ. Koguo ũngĩũka Sunday Ngai nĩ agakũrathima mũno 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 mũno. Na mũndũ angĩenda tuonane nake ithuerĩ twaranĩrie mũthenya wa Wednesday ndindaga kanitha-inĩ kuma thaa 4 o kinya thaa 7. Mũthenya wa Wednesday ndindaga kanitha-inĩ kuma thaa 4 kinya thaa 7. Ũngĩona andũ arĩa megũka tũkahoya nao, koguo no nyende ũke tũhoe hamwe nawe angĩkorwo no wende twaranĩrie, na angĩkorwo no ũigue Wednesday no wage Sunday ũka. Wona twathoma service, after the service no tuonane tũhoe nawe na nĩ njũĩ Ngai nĩagakũrathima. Na mũndũ wothe ũngĩenda ũhoro ũcio witũ wa gũthiĩ kũhe andũ irio, gũthiĩ gũteithia andũ arĩa magĩte gĩa kũrĩa, arĩa arwaru, nĩ ndonire Saturday arwaru magĩũka na tũkĩmona na tũkĩmatuga wega mũno. Na mũthenya ũcio wa mweri 18 mweri wa 5 tarĩki 18 mweri wa 5 gwakorwo gwĩ Saturday, Tũgakorwo na ũhoro mũnene mũno, kinya andũ nĩ magoka, tũkamarũgamĩrĩra, mandagĩtarĩ moke mamarore arĩa mena mĩrimũ ya cukari, all those things nĩ tũgakorwo twĩ nacio, na nĩ njũĩ nĩ tũkagĩa na kĩrathimo kĩnene mũno. Koguo Ngai witũ atũrathime mũno, na mũndũ Paũlũ angĩenda kũnginyĩra no njokere namba yakwa ya thimũ ingĩona time. Yes, cokera. Namba ĩyo yakwa ya thimũ no nyenda gũkũhe we mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ, ũmĩige hau angĩkorwo no wende kũnyitanagĩra na niĩ rĩrĩa ndĩrathiĩ maũndũ-inĩ macio ma gũteithia andũ. Nĩ wega ũkorwo wĩ ũmwe, no ũnyandĩkĩre rĩtwa rĩaku na ũnyandĩkĩre kwanyu nĩkũ, nĩgetha nguongerere harĩ ngurubu itũ ya andũ arĩa tũkoragwo twĩ hamwe nao thĩinĩ wa Peacemakers, andũ arĩa tũhoyaga nao. Nawe ũngĩenda gũkorwo wĩ ũmwe wa gĩkundi gĩtagwo Peacemakers Intercessors, andũ arĩa tũhoyaga nao, koguo ũngĩenda no kũnyandĩkĩra rĩtwa rĩaku na ũnyandĩkĩre kiugo peace na ũnyandĩkĩre kwanyu nĩkũ, nguongerere harĩ andũ acio othe. Na andũ acio mahonoka, hena mũndũ ũmwe wa kũrĩa Mũrorongo, Joseph John Kimani wa Cira, John Kimani wa Cira, Ngai akũrathime mũno na Ngai agũtũrie. Na andũ arĩa angĩ othe metĩkĩra Mwathani ũtukũ ũyũ, na andũ arĩa angĩ no mamũkĩra kĩrathimo ũtukũ, na ndona testimony nyingĩ haha, andũ mauga nĩ mamũkĩra mahoya macio na nĩ mamũkĩra kĩama kĩao. Ngai wa muoyo amũrathime. Namba yakwa ya thimũ, mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ, nĩ 0721 116644, 0721 11 66 44. Rĩu Paũlũ, ngwĩciria no kũhoya tũkũhoya tũrĩkĩrĩrie. Yes. Na nĩ njũĩ twamũkĩra kĩrathimo kĩnene. Mwathani, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku nyingĩ iria watuonia ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda, Mwathani, watuona ũgakena, na rĩrĩa watuona ũkamenya tha ciaku iria watũheire, Mwathani, itarĩ cia tũhũ, no watũheire nĩgetha citũteithagie na igatũrathima nĩgetha tũgũtungatĩre. Tũgũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ ithuothe. Ndahoya nĩ ũndũ wa thabarĩ iria cigũthio mũthenya wa rũciũ, andũ arĩa magathoma kanitha mũthenya wa Sunday na Saturday, Ngai witũ, ndahoya ũmarangĩre magĩthiĩ maũndũ-inĩ macio mothe. Andũ arĩa megũtungatĩra weekend ĩno, Mwathani, kĩmarathime. Andũ arĩa, Mwathani, magathiĩ kanitha-inĩ, marathime. Ona arĩa maremagwo nĩ gũthiĩ, Ngai witũ, ndahoya nĩgetha ngoro ciao ciororoe na ciothe gũthiĩ makanitha-inĩ, mathiĩ magũtungatĩre. Kũngĩkorwo kwĩna ũmwe waturirio na akĩũra kanitha-inĩ, Ngai witũ, ndakũhoya ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩnyihĩtie, tũma ngoro yake yororoe, tũma ngoro yake igue, Mwathani, nĩ gũcoka rĩngĩ kĩgongona-inĩ na ĩthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra. Ndakĩmawĩra othe kĩrathimo, arĩa mararuta wĩra na arĩa othe me mĩciĩ-inĩ kwao. Ngai witũ, ndahoya ũromarathima. Ona timu ĩno ya Mwathani wa matu-inĩ wambararirie nĩgetha ĩkũgocage Friday, ũromĩrathima. Ona Farũ na Mũthoni, Mwathani, ona niĩ, Ngai witũ, njiguĩra tha, nĩ ngũbatara tha ciaku, ũndathime na nĩgetha nyone wega waku. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo ndahoya, ndacokia ngatho. And now may the grace Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Gwa Kameme kayũ ka mũingĩ cihandĩte wega, thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka 10.